Ceceni ya Inoro TV. Nĩ rũcinĩ rwega, rũcinĩ rũrathime. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwerera mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ, nĩ ceceni ya Inoro TV. Ĩtagwo Michael Njenga Njamba ya wĩra. Good morning. Good morning. Kwega? Ndio kuna ndina ura. Na tayo chiona mwaka. To ũrĩa kĩrĩa matonyo marĩa ma wĩra. Ngwenda nĩguo ngĩgathiĩ Igũrũ. kũrĩa The August House. Ĩĩ. Ndũkohage tai chini. Ĩĩ. Kwa mokaga na kĩburana matatũ. Kaigwo na kũrĩa gwĩtagwo atĩa hakuhĩ ngorogono. Ngirogoni. Ehe. Oka gũthambĩrio taũni Nairobi. Ehe. Rĩu no nginya ũgĩthiĩ kũrĩa ũkorwo wĩ mũndũ ũikarĩte wega. Mũndũ ũikarĩte wega. Ndakĩra forward Njenga mũthenya wa ira, deputy president na acereirwo nĩ deputy president, nĩ kucia ta vice president wa China. Wa China. For once, ndĩna mwĩhoko mũngĩgagĩthiĩ kũrĩa mbunge kũrorwo handũ ha gũkombagĩrwo mbeca Njenga rĩ, China angĩkorwo mena makĩria ma andũ 1.1 billion turuma kĩndũ rĩ, matikĩnyue macani maitũ nacio mbeca marehe. Ĩ handũ ha gũkomberwo mbeca makorobea marenge harĩa. Marenge harĩa, tondũ kwĩna kĩndũ kĩretwo imbalance of trade. Gũtikoragwo kwĩna balance of trade na nĩ rita rĩa mbere ningĩ gĩtereni reri nayo Njenga ĩkoretwo ĩgĩcoka kĩberi, ĩkambatia ma container, rĩu nĩ rĩcokagia ĩna indo. Rĩu koguo nĩ kwĩna mũthenya tũgũkorwo. Nĩ ndaiguire, nĩ ndathikĩrĩirie mĩario yao na ndĩraigua trade rĩu nĩ kwandandũrwo gatagatĩ ga Kenya na China. Indo iria iragirĩtio gũkorwo igĩthiĩ China rĩu nĩ ban ĩyo nĩ liftĩtwo, koguo makorobea maitũ. Akweretwo zero tariff on coffee, tea, avocado ya makũragia nĩ maguna ngui, and nati nuts, fruits, vegetables, mahũa, minerals nĩ ikũingĩra China at zero tariff. At zero tariff. No nĩ ĩratuĩka nĩ gũkoretwo kwĩna gap nene mũno Njenga gatagatĩ-inĩ ka balance ya trade. Nĩkĩo mararehe gũkũ na nĩkĩo na ithuĩ tũrakorwo na ngwĩciria ona harĩ ciaca citũ mĩena ĩrĩ Njenga tũkwenda kũma invite kũrĩ ũgima, reke tũigue rĩu mwena ũrĩa wakorwo nĩ ta Liz marĩ mekuga atĩ ũhoro wĩgiĩ balance of trade, mwena wa nao marĩ mwena wa thirikari rĩ Njenga maũndũ macio nĩmo hihi ndakĩona nĩ tũkwendaga tũkĩgwete. Na ningĩ Njenga no wega kuga harĩ icigo 290 constituencies rĩ, rĩu ambunge mekĩre maũndũ macio ũtheri-inĩ, okorwo nĩ ta bursary nĩ mũthenya mũna andũ magoka kĩharo nĩ marathiĩ na mbere. Ndĩronire mũthuri wĩtagwo DMM arutĩte wĩra mwega mũno. Mũthenya mũna tũgakorwo kuma thaa 3 na Njenga andũ maheo. Rĩu ndĩrenda gũgũteithia wapuruvĩra mwana atuĩke atĩ nĩ eligible kũheo bursary, tiga gũcokia mũciari rĩngĩ kĩharo. Niĩ ona ndĩrenda kũmĩka totally different. Jabaira, there is no way. It's very indignifying. Ũtuĩka ũgwĩta mũtumia na mũthuri moke matinĩke kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ kĩharo. It's very indignifying. Where else wĩna data nũĩ Kĩbĩcĩkũ primary ĩna ciana cigana, nĩ cigana irabatara bursary, nĩ ceki ũkandĩka ceki kũu na mwarimũ agaikara oĩ tũtikone ciana bara at all. No gwĩta mũtumia na mũthuri moke matinĩke hau, macoke maheo mboco kiro 2 na mũcere 3/4. Yeah? Rĩu arehe Mũndũ atiga wĩra wake the whole day. Rĩu gĩtambare kĩa haraganda. So ona ũguo ũrauga atĩ gwĩta andũ kĩharo, njamba ya wĩra, that is not right. The only thing na nĩ ndonire maũndũ macio hihi ũkwĩra rĩ, wakorwo mũndũ tarĩu There is a constituency ndigũtinda ngĩgweta. I think hĩndĩ ĩmwe thĩinĩ wa Nyeri town harĩ na mũndũ warĩ, metagwo atĩa, mũndũ ũrĩa ũreraga ciana ita, tũmetaga atĩa andũ acio? Nĩ guardian. Ehe, foster parents, guardians. Now imagine in a certain college Joy arũgamĩrĩire ciana 22. Rĩu establishment ĩrĩa ĩkuo thaa ici ĩgĩũka ĩkiuga aca, cibũ na nyumba kumi nĩ ngwenda ta ũcio mũciari rĩ ngĩkĩone ũcio ũkĩrĩ na ũtana mũnene ũguo ũrarũgamĩrĩra ciana, no nĩakorire no ciana iria ikomborete college ĩ hau hakuhĩ, nĩwe woete ciana icio agatuĩka atĩ nĩwe guardian. Nĩwe mbeca icio akerĩhaga nacio rent. You see? Rĩu rĩ, maũndũ maya nĩ mekũndũ mekwo ũtheri, no wega ona Njenga tũgĩũkaga ona kĩmũrĩ tũkae tũkera andũ atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ basarĩ Njenga rĩ, nĩ wĩkwo na ũtheri na waragania, reke gũkamenyeka nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Anyway, tũtonye ndeto-inĩ citũ ũmũthĩ, na hena mĩario na ndagũikĩria ya prime minister wa Singapore. Na andũ marĩ kwaria mũno ũhoro wĩgiĩ Singapore. Prime minister ũyũ nĩ erĩga kwaria kũrĩa India, akauga, "Let's keep the system clean." Ĩyo nĩ yarĩ message. Lee Kuan Yew no ũtindaga akĩganwo gũkũ mũndũ Njenga thaa ciothe athire raugaga Lee Kuan Yew, Lee Kuan Yew, Lee Kuan Yew. Maita maingĩ andũ magwetaga ũhoro-inĩ kiugo gitũ mũthenya wa ũmũthĩ Njenga rĩ, na kwanja ona mũndũ ũngĩ ndĩraricruitire etagwo Simon Macharia. Nĩwe Macharia? Nĩ ndamũmenya. Nĩ aranjoi bure. Ĩĩ. Acio andũ mekwenda gũteithio na kiugo mũno. Ehe, thimo inya mũgwanja Mena njagi. ĩrauga atĩa? Thimo 4 7, atĩ ũndũ ũrĩa wa bata wĩgiĩ ũgĩ no kwĩgĩra na ũgĩ we mwene. Cokera rĩngĩ. Ũndũ ũrĩa wĩ bata mũno ũrĩa wĩgiĩ ũgĩ nĩ kwĩgĩra na ũgĩ we mwene, nakuo kũgĩa na ũgereri nĩguo ũndũ ũrĩa ũngĩ wa bata makĩria. Ũgĩ na ũgereri. Na ũgereri, maũndũ macio nĩmo ma bata mũno. Liz Mbũgua, karibu sana. We nĩwe MCA kũrĩa Kĩnyona. Thank you. Twakĩonire kĩama kĩanyu kĩa DCP tarĩ we wakĩnyitaga ũgeni. Ĩni. Karibu sana. Asante sana. Na nguo ici anga nĩ cia DCP? Ici cia DCP. Icio marangi maya? Twĩkĩraga marangi mangĩhota kwendia maitho maku ũguo mona. Kĩngeithie mũthikĩrĩria witũ na mwĩroreri. Njĩtagwo Liz Mũthoni wa Mbũgua, na nĩ tondũ wa tha cia Ngai niĩ ndĩ area MCA wa itũra rĩtagwo Kĩnyona kũrĩa Murang'a County, ngoragwo ndĩ deputy leader of majority. Nĩ ngwenda kuga nĩ wega nĩ tondũ ũrĩa tũkoretwo tũgĩtwarana na mũingĩ wa Kĩnyona, na nĩ manjĩra ndĩmũgeithie na ndĩmwĩre mbura yambĩrĩirie kũu, nona ũguo twamĩona gũkũ Nairobi, yambĩrĩirie kũu. Na thurĩtwo Kĩnyona, na nĩ njũĩ nĩ ũranyona ndĩrariũngariũnga mũno, ĩndoigua ndaigua Njenga akiuga ũrĩa akaheana basarĩ. Ĩĩ, na niĩ nĩ ndĩraugire mwana to nginya acokere kĩrathi. Rĩu nĩ thurĩtwo Kĩnyona na nĩ ndĩretha gĩtĩ kĩa mama county kana woman rep 2027. No ngĩũka nĩ nderwo ngũgeithie nĩ mũthuri wĩ harĩa Kangarĩ wĩtagwo Kĩmani, ahũraga biacara hau Kangarĩ. Ndĩratinda ngĩrwo waga kũngeithia wĩre athuri acio nĩ ndĩmendete. Na mũthuri ũngĩ wĩtagwo Ngũgĩ nĩ wa kũrĩa Ndũgamano Gacũcũ, kũndũ ndĩramathondekera barabara, korwo mbura ĩno nĩ ĩkĩte contractor wakwa ngĩrĩ kũu, koguo andũ othe na MCA agaka bara? Ithuĩ tũtigĩciaka nginya tũgakoroga. By the way, Njenga, nĩ ngorogete barabara igũkĩra ruo ithatũ Kĩnyona ward, na ndĩna barabara ĩ harĩa ndune. Mbura ĩno harĩa ĩgũkĩra contractor megũkorwo on the ground, na nĩ ndĩrakena ngĩigua my brother Njenga akiuga ũrĩa akĩenda gwĩka na ũrĩa angĩenda gwĩka ũndũ tofauti na ũrĩa wĩkĩtwo. Ithuĩ na ithuĩ noguo twaugire tũkwenda gwĩka ũndũ tofauti na ũrĩa wĩkagwo, tondũ ta rĩu ũguo kurĩte Njenga, barabara ciothe ciaitirwo maramu, ona ĩrĩa twathondekire twaingĩra o ũguo, maramu ĩyo yothe rĩu nĩ ĩthambĩtio nĩ mbura. Na kũndũ kũingĩ nĩ kũrĩa kwĩna tũrĩma twambatĩrĩire kana handũ very steep, koguo nĩ tũrahoya na tũkauga nĩ tũkwenda gwĩka maũndũ permanent nĩgetha mbeca ici cia thirikari citige kũrĩra thĩ. Koguo tũragĩire na option ya gũkoroga. Niĩ ndĩraugire kaba ngakoroga. mita 600 gũkĩra ngathondeka kilomita 1 ĩgathiĩ na mbura yothe after 1 year. Mũrakoroga tũrĩa tũkoraga nyũmba? Ndũĩ mũkorogere wa barabara nĩ different na wa nyũmba, tondũ no wa nyũmba ũgĩkoragwo na kagoto na thimiti, ũyũ kwĩna twaragira cuma thĩ nĩgetha ĩhote kũnyita. Anyway, ndikĩrĩ contractor no nĩ nyonaga wĩra ũrĩa maruta rĩ, nĩ maruta wĩra mwega. Tondũ ndĩrerwo atĩ mũkorogaga to kwanyu kwĩ matuĩka. Nĩ gũtuĩkaga tiga rĩu gwaga atĩ matuĩka na kũinama. Nĩ kũinamĩte. We ũiguaga gũkĩrwo atumia a Murang'a ndigi magũrũ geciria twĩragwo nĩ ndigi magũrũ hatarĩ ũndũ harĩ. Nĩ kũrĩa twambatagĩrĩra na kũrĩa tũikũrũkagĩrĩra. Na andũ acio nĩ tũrenda magĩe na access njega kana mahote kwĩyumĩria kũrĩa guothe mũndũ arĩ. Harĩa Ngai egũtũhotithia tũkorwo tweka nĩ tũka. Na andũ akahatia. We nĩ wamenya meciragia nĩ megũkuona kũu tondũ nĩ marona tũratuĩka mũrata witũ mũno. Na njokerie andũ akahatia ngatho, andũ akahuro ngatho nĩ mwekire wega nĩ kwĩyumĩria mũthenya wa Sunday. Na gũnyitanĩra na ithuĩ na kumĩra gũgeithia gĩtungati na itungati iria ingĩ. Na kũndũ kũu kwarĩ na andũ aingĩ Njenga we. Andũ akahatia nĩ ndamũrutĩire ngũbia na andũ akahuro na thengio mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũnyita ũgeni na njĩra nene. Na tũgũthiĩ tũkĩnyitanagĩra nĩgetha tũrehe tũthikĩrĩrie ũrĩa Wanjikũ arauga, tũkĩrehe mogarũrũku, tũtigathiĩ kũrehe tũtaranĩirie na Wanjikũ, no nginya tũikare nake na tũmũthikĩrĩrie. So thank you on behalf of Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na principal aitũ, nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ kwĩyumĩria kwanyu. Asanteni sana. Njega njĩragwo Ngai agĩaka Nyerere yakĩamba aikagia tĩri Murang'a. Nĩkĩo kwagĩrĩire irĩma na kĩrĩa. Na warie wega tondũ ndĩ haha. Warie na warie ũkĩmenyaga nĩ maitũ wa Murang'a County 2027 ũra address na Murang'a. Nĩkĩo wonaga tĩri ũcio rĩ, nĩ wendaga gũikara ũgĩcokaga kũrĩa warĩ. Ningĩ twĩna Eda Wanjirũ, nĩ Kĩrũka. Karibu sana. Asante. Ona ndonanga wĩna ũrata na rangi wa no ũcio hana tarĩ wa ODM. Nĩ orange. Ĩno ti orange, nĩ yellow. Ĩgathiĩ ũguo te gũkinyĩra ka orange. Na no wega nĩ ũndũ wa gũkĩrehe ũnyitithani ũcio wa broad based. Thengiũ mũno. Ona niĩ njĩtagwo Eda Wanjirũ wa Kĩruka na kuma itũra rĩa Kĩamba, Kiambu County, county ĩrĩa ĩ ũtonga mũingĩ mũno. Na ndakĩrwo ndĩmũgeithie nĩ andũ a Kĩamba ndoka tondũ nĩ njũĩ nĩ maratwĩrorera, na mũno makĩria nderwo ndĩmũgeithie nĩ mũrata wanyu wĩtagwo Njũgũna ka Wanjikũ. Anjĩra ndĩmwĩre no wĩra tu kũrĩa nĩ kũhudumĩra mũingĩ hatarĩ gũcoka na thutha. Na ngĩrĩ o hau ndĩ organizing secretary kana mwandĩki wa kĩama gĩa Tuta Movement. Niĩ na niĩ nyitaga thirikari mbaru tondũ njugaga I go with the constitution ũrĩa yugĩte atĩ aikia kura maikia kura mathurana, niĩ wĩra wakwa ũkoragwo wĩ gũ support ũrĩa mũingĩ kana andũ arĩa aingĩ macagũrire. Koguo niĩ supportaga thirikari ya William Samoei Ruto maũndũ marĩa mega ĩrekĩra mũingĩ witũ wa Kenya. Na yes, wauga nĩ watũmwo nĩ Kawanjikũ? Ĩĩ. Okay. Ũthiĩ mwĩre tũmũrie tena Njenga kana wendo ũrĩa wakĩambĩrĩria arĩ naguo igũrũ witũ nĩ ũtũraga. Wĩho. Wĩho. We ndũngĩmenya. Tiwe tũretwo. Wewe mũtũmwo. Nĩgũkinyia riboti ĩyo. Ona andũ a Kĩambaa mũrie mheshimiwa Kawanjikũ atĩrĩrĩ, tondũ twametĩte haha mena Karĩri wa Njama. Karĩri akĩaga gũka itugu Njenga. Mana tũgĩikara nawe nginya ũgĩte. Rĩu wendo ũcio Kawanjikũ. Nĩ twatirithia Kawanjikũ biũ, it's not a joke. It's true. No ũtũraga. Njenga ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩguo twambĩrĩrie, tondũ rĩmwe ndikaraga gũikia ta guest rĩmwe. Kwanyu nĩ kũrarĩ na ageni ira. What was the experience? Ũngĩtuĩka very objective. Gwitũ nĩ kũrarĩ na ageni. Mũthuri ũgwĩtwo Rigiji. Nĩ mũtongoria wa wa Liz. Nĩ aragĩũkaga. Na andũ aingĩ mũno marakĩyumĩria, andũ arĩa marenda kũrũgama itĩ, marakĩyumĩria. Nĩ kũrokĩtwo we ti ithako rĩrĩ ho. It's not a joke, nĩ kũrokĩtwo wega biũ. But the most unfortunate thing is that thutha wa kwehera nĩ kũratigirwo kwĩna ngahĩha. There was a destruction ĩrarĩ kuo. Rĩu ũrauga ũhoro wa Kabete? Wangige, ona Wangige, Wangige Kabete constituency. Na nĩ ũndũ wĩ kĩeha mũno tondũ o Gachagua noyo ũraugire, rekei tũtikagĩe na siasa. In fact, ĩyo nĩyo ĩrarĩ ndũmĩrĩri yake, ĩrarĩ ya tũtikagĩe na siasa cia kũhũrana mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ndũkareke mũrũ wa nyũkwa na mwarĩ wa nyũkwa mũhũrane tondũ nĩ mũratũmĩrwo nĩ kĩ? Nĩ ateti. Nĩ ateti. Gũkiumwo ũguo, o ateti acio araragĩria, o andũ acio ararehete kũu igũrũ rĩa ngari, kũragĩa na distraction ĩrarĩ njũru mũno. Koguo no akorwo akĩminu wega mũndũ ũgwĩtwo Rigiji, Rigathĩ wa Gachagua, no arĩa me around, marĩa marigicĩirie nao makorwo marĩ andũ, tondũ ona nĩ arageragia mũno kuga, we mũndũ wa vuvuzela, ambotire twarie, we reke mũhorerei, rekei twambe twarie. So nĩ wega ona mũno makĩria nginya arĩa mararũgama itĩ, nĩ wega njamba ya wĩra andũ meherere kĩndũ gĩgwĩtwo goonism. Siasa cia goonism rĩu ciehere biũ, ciehere biũ, siasa cia goonism. Andũ nderirwo moĩkaine mũno na kũu gwitũ kũiga ĩ nĩo makĩhũthĩkaga atĩ onao nĩ marahũrirwo. O goons iria roko. Goons loko. Acho nĩ iroririo kara. Nacio iroko ironio iraigwo wega. Nĩ gwĩciria makoragwo mecirĩtie anga nĩo marĩte mũno. Teke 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 tũkũrie atĩrĩrĩ, Liz, nĩiguire tũkiuga ũhoro wĩgiĩ reri, ũhoro wĩgiĩ kahũa, ũhoro wĩgiĩ nĩ rĩ ciaca ikwehera cia mũhĩrĩga ũcio, tondũ na no ngũhe example. Mũndũ agĩthiĩ handũ njũĩ mũno toguo akĩhũrĩrwo andũ ake. Akĩhũrĩrwo, we ndeharĩirie, eciragia mũndũ ũrĩa marakompete nĩ mũndũ mũgima. Mũgima we nĩwe mũndũ mũgima nĩ kuga atĩ anga gũkĩrĩ mwana ũrũgamaga, no nĩ ahũrĩirwo mũno andũ ake, nake agĩcoka akĩgĩa na idea, agĩtia toothpick, kĩnengera ngũni ciake, na tondũ rĩu nĩ moyaine njenga-rĩ, kĩndũ kĩu ũrĩa andũ magĩikaraga thĩ rĩu, wĩra waya warĩ wa kũmark nguni ng'ania, nguni ng'ania, nguni ng'ania. Rĩrĩa mũndũ wao ũyũ wahũrĩirwo andũ arũgamire rĩ, ũrĩa ũngĩ ndegũkiugĩte mũnjuge na inyuĩ, mũndũ ng'ania arũgama mũtikareke arie. Nao marĩ wakwa no kũhandwo mahandagwo toothpick. Rĩu ũngĩhandĩrwo, ũngĩhandwo toothpick na yunĩre na yune na we nĩwe waganu ũcio. Rĩu rĩ, Liz, nĩ inyuĩ mwĩ kũrĩa matũũra-inĩ na kũratuĩka atĩ ciaca ici maita maingĩ cirĩ o gĩkũyũ-inĩ, as if ta gũtarĩ kũndũ kũngĩ gũkarũgamwo. Cumarĩ ndũgathurana, Maathai matiga, no gĩkũyũ tuge gathurana, ĩtiguo way forward ya thayũ? Okay. Wa mbere nyambe njuge atĩrĩrĩ, nĩ kwagĩire mahĩtia. Njiguaga Gen Z makiuga makosa imefanyika ama makosa ilifanyika, tondũ hau kabere siasa ciambĩrĩirie 2022 gwathuranwo, immediately gwathuranwo, na ngwĩciria mahĩtia mau mambĩrĩirio harĩa 2013, tondũ kuma 2013, immediately after elections, bũrũri ũyũ wa Kenya ndũrĩ wahurũka. Ũkoretwo campaign mode throughout. Harĩa wokĩra kũhoherera rĩ, ningĩ hakaumĩra mũndũ ũngĩ aka inject, andũ othe makambĩrĩria, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũheshimiwa mũheshimiwa not Rigathi wa Gachagua, mũheshimiwa Raila Odinga na ahurũkia ũhoro, hĩndĩ ĩrĩa arĩ muoyo, we nĩwe warĩ thĩinĩ wa opposition. Koguo nĩ wega twambe twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, Njenga witũ na my brother haha, no nginya gũkorwo kwĩna thirikari, na thirikari nĩ ĩrĩa ĩthurĩtwo, and we salute kwĩna thirikari ĩrĩa yathurirwo. Rĩu twehere 2013, twehere 27 2017, tũke 2022, tũcirĩre rĩu harĩa tũrĩ, tũrore kana no tũkĩone kĩhonia. He thirikari ĩrĩa yathurirwo na mũnene wa bũrũri agĩthurwo Na akĩnengerwo andũ arĩa anengerwo mathurirwo nao, na akĩnengerwo andũ a obici arĩa megũkorwo wĩra nao. Na nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩmenya we e thirikari-inĩ no nginya akorwo na mũndũ wĩ opposition ũroka kũruta thirikari mahĩtia. But the problem we are having, nĩgetha tũhote kũmĩsolve rĩ, nĩ atĩ we wĩ thirikari-inĩ rĩ, ndũngĩhana tarĩ we wĩ thirikari-inĩ na we bado wĩ opposition. The reason I'm saying this nĩ atĩrĩrĩ, Njenga, niĩ rĩ, mũikia wa kura wa kĩnyona kana mũndũ twarũgamanĩte nake, niĩ ngĩ-make we niĩ ngĩthurwo, we ndathurirwo, e harĩa aikarĩte kĩnyona nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩnduta mahĩtia. Mheshimiwa Liz, watwĩrĩire kĩna na tikĩo ũrehete. Na niĩ nĩgetha ngahota gwĩbanga na ihenya mũno na obici yakwa, ngateng'era kwĩ gavana, ngahota gũthiĩ kwetha kĩu ndĩra challenge-irwo harĩa ngũhota ngeka. No ingĩkorwo atĩ niĩ ndĩ Liz ndionaga mahĩtia marĩa kana project iria ndamerĩire, kũrio ndĩrona tarĩ kũrumwo ndĩrarumwo. Ndaumĩra bara, ingĩingĩra ngari nyingĩre kĩnyono ũguo nyambĩrĩrie siasa, nake ũrĩa ambĩrĩria siasa rĩatuĩka inegene. And so what happened, with all due respect, Mheshimiwa Ruto, our president, nĩekire mahĩtia, tondũ hĩndĩ ĩrĩa Raila na Kioni maumĩraga barabara na thaburia, hĩndĩ ĩyo andũ maiguaga inegene rĩa opposition ya Mheshimiwa Raila, akamenya nĩ thirikari ya facwo, nĩgetha thirikari ĩteng'eragio nĩ opposition nĩgetha mahote kũdeliver, na no nginya challenge. No ndũngĩ challenge ũmũthĩ nĩ opposition nawe rũciũ wĩ ngari igũrũ na nĩwe president ũkĩmacokeria wĩ ngari igũrũ. Koguo hau niho harokĩra thĩna, tondũ rĩu harĩa athiĩ gũcokeria rĩ, na andũ aya opposition nao no maroria ciũria rĩ, nĩ ta gwĩkĩra maĩ mahiũ ũkongerera thitima na nĩmegũtherũkĩte, mambĩrĩrie thitima marahora magatherũkio, marahora magatherũkio. Niĩ nguga atĩrĩrĩ, Tamba ũtige ũguo. Hĩndĩ ya thaburia rĩ, no arĩ deputy president? Nĩ Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. O tũkoragwo kũririkana ũguo. Nĩ ndĩraririkana na noho ndĩroka. Tondũ nĩ twamonaga tũkĩingĩra gũkũ. Kwanja take arokaga tene. Aingĩraga wĩra tene mũno. Aingĩraga Aingĩraga wĩra tene na tũkonio ti atĩ nĩ hitho. Ahũragwo kamera akauga rĩu rĩ, niko jiji. Thank you. Rĩu nĩguo tũhote gũtuĩka very objective. Tiguo? Eh. Atĩ kwĩna thaburia na kwĩna thirikari ĩrĩa rĩu inyuĩ rĩ mwĩ mũrengo ũmwe. Angĩkorwo nĩ tuonaga nĩ muonaga Mheshimiwa Rigathi e obici, na ngwĩci nĩ tũrarutĩirwo wũira nĩ Mheshimiwa Moses Kuria. Moses Kuria araugire atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Mheshimiwa Rigathi arĩ obici ta deputy president, ũndũ wa mbere cabinet secretary othe metagwo, makabriefwo, makerwo Mheshimiwa president arenda gwĩka ũũ no ũũ no na nĩ mũgwĩtĩkĩra. No haha agacoka akera andũ aitũ arĩa marĩ a mwena wa kĩrĩma, haha nĩ hegũthi wega, na ndirarĩrĩria o kĩrĩma, ndĩrarĩrĩria bũrũri wĩ wothe, but mũndũ mũgĩ na wĩ hau ũigĩtwo obici-inĩ rĩ, maguta mambagĩrĩria ũthiũ. Ametaga othe akamera, cabinet secretary, tũrabanga gwĩka ũũ no ũũ no ũũ. Agacoka akagĩa na kamũcemanio gake na andũ ake, akamera hana harerirwo, na koguo nĩ inyuĩ mũthi mũhote gwĩtetera. No thaa ici rĩ, tũrona president witũ e bara, deputy president witũ e bara, na nĩkĩo kũragĩa rĩrĩ ogunship, tondũ hĩndĩ ĩrĩa president athiĩ bara ngari igũrũ, hĩndĩ ĩrĩa deputy president Kindiki Kithure onake e bara, hĩndĩ yothe ateti mathiĩ handũ rĩ, andũ othe expectation nginya cia nguni na mũikia wa kura ũrĩa wĩ macinani rĩ, tondũ nĩ monirio obici ĩno yaingĩrirwo 2022 nĩ ya handouts, no mbeca irutagwo, na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, othe maragiginyana nĩgetha mathiĩ kũrĩa matũũra-inĩ makaheo mbeca icio, tondũ matingĩho mati korwo auma obici akĩrutĩra wĩra obici, atũme waziri wake athiĩ akamũrorere wĩra, oke ahingũre project ĩrĩkĩte, nĩ ingiuga gũtingĩkoragwo na ogunship. No rĩu rĩ, Teheria president, teheria president, na ndũgatũre na kaũndũ na gacĩra kau. Ndĩramĩrehe nĩ ũndũ wa Ndĩrenda kũrehera rĩrĩ na icio no tũgũka, tondũ tũroigire atĩrĩrĩ, mũndũ wothe wĩna rũrua na gũkũ thutha wambe wĩririkanie. Nĩguo. Ndaoria kwa Njenga icio cia national tũgũka na kwanja tũcioe mũno icio. Rĩu rĩ, thirikari irarĩ kũira ũndũ warĩ mũcemanio wanyu, so mũcemanio Wanyu rĩ, tondũ Nĩwona nĩkĩo ndoria Njenga opposition? ũri auga kabe, auga kabete, auga atĩ ũrarĩ mũcemanio wanyu na that is actually ona Public ndanakuhe ũhoro participation. wothe, ndanakuhe ũhoro wothe, nĩakũhete wothe. Nĩegũtũhe. Ĩĩ. Gwĩkaga atĩrĩrĩ, mheshimiwa Rigathi wa Gachagua rĩ, ndarĩ na obici enayo na no ngũcoka ho, so werĩ no nginya umire na atũngane na andũ agĩka public participation nĩgetha andũ a kũu makamwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ twerĩirwo barabara ĩno no tũtinengeretwo. Wanyita bwana wa igũrũ na nĩgetha ũrĩa nake wĩ obici, tondũ we ekwagĩrĩrwo gũkorwo obici, ũrĩa akĩnegenera harĩa nake ũyũ e obici. Na ndirauga atĩ nĩ ũru kumĩra, but waumĩra, niĩ ndĩ opposition, nyumĩre nawe umĩre. Nĩ tũrakĩra andũ a thirikari atĩrĩrĩ, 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 enda nĩ njũĩ kũrĩ o kũndũ ũrenda gũthiĩ na no tũgũkorwo twĩna ihinda rĩraya kĩrĩ. Harĩ Tũgũkinya. Harĩ o handũ ũrageria gũthiĩ na nĩ ũra Tũgũkinya. Tũkĩaria na my mother anjĩraga atĩrĩrĩ, na wende indo ndũgate hakiri, yani kũnde hakiri, kũnde hakiri kuga atĩrĩrĩ, njua na mũiriko rĩu please, nĩguo ndĩrenda gũtũte. Aca, ona ndirate tondũ ndĩrenda gũkũ ona nĩ njĩra hũthũ nyuma ya gũkwĩra atĩrĩrĩ, ira rĩ, andũ a Kabete me Kabete rĩ, our former deputy president e Kabete rĩ, nake mheshimiwa president rĩ, ararĩ kũ? Ararĩ na gũkũ kaka, ararĩ Kakamega kana ararĩ kũ? Ararĩ na kũu, Ĩ, ararĩ na Western. kũu Western. We onake nĩkuo aretanagĩra irimũ e ngari igũrũ. So who is who? Nĩndĩrenda tũke nĩgetha tuone ũguni harĩa ũngiuma. Harĩa Liz ũrora rĩ, ta rĩu niĩ ndiũĩ wathomire rĩ, no nĩ ndathomire hĩndĩ ya Nyayo na andũ mararia ta ũhoro wa gũkorwo marĩ ngari, ithuĩ nĩ twategaga gũthiĩ cukuru. Njenga kwa ngũririkana niĩ nĩ ingĩarangirwo harĩa mũiga njũkĩte kuona mzee Moi akĩheana mĩgũnda ya Gatarakwa. Twaragwo raini. Na twaragwo raini na umaga na gacũgũma na ihĩ no ihĩ kwĩ ndamũkuhĩrĩirie ta haha ũguo hau nĩho ndonaga ndangaigua na kĩratũ kĩa Dactan. Koguo ũhoro wĩingĩ ona Kenyatta akiumĩra na gĩcuthĩ, kwa maũndũ macio macio tũgũka ũhoro wamo, no ĩndĩ tũrageria kuga atĩrĩrĩ, wakorwo ta mũcemanio either kana wa thirikari rĩ, kana nĩ ta ũcio wa Kana wa wa kana opposition rĩ, ownership na inventory kuga atĩrĩ, okay, tũrarĩ Kabete ira, lessons learned nĩ maũndũ marĩkũ mũronire mathire wega, president narĩ harĩ nĩ andũ mariuga atĩrĩrĩ, tukuga atĩrĩrĩ, hĩ andũ othe mekuo tu. President arauga atĩrĩrĩ, ndamwĩrire mũke kũrĩa agenda mũkĩraga rĩu nani rĩ hau tiho ngũgĩũka. Nĩguo. Atĩ oigire mũke twarie ũhoro wĩgiĩ cera nĩ kwarema, na waya nao makauga hĩ nĩ presidential weikara atĩ Njenga kĩro atĩ weikara hau twambe tũgũthondeke, arauga atĩ andũ aya mathondekete mĩaka 3. Pillars cianyu iria mũroka gũthondeka kana thirikari ĩno mũrenda kũhe kũrehera a Kenya 2027 rĩ, mwendie manifesto magũre, makiuga matirĩ, makiuga ithuĩ agenda itũ nĩ kũmũinũkia. Nĩ Ruto one term na our main goal nĩ Ruto. Nake Ruto akiuga atĩrĩrĩ, in his busy schedule nĩ egũ spare 7 minutes na ndarerespondagĩra mũndũ akauga atĩ we anga Matiang'i, we Rigathĩ wa Gachagua nĩ akarespond, we ũkoya mahĩtia marĩa ũrona nĩ marafit ũrĩa president arauga, because na nĩ ngwenda kũmũririkania wega tondũ we must go back to history. I think every president nĩ akoragwo na ka ũndũ kau ga gũkinya mũico ũkona atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ nĩ mokire mũno, reke naniĩ deal nao ũrĩa magĩrĩire. Hĩndĩ ya Kibaki rĩ, agire andũ mabia kuku akinyĩte mũico tondũ andũ maramũgia. No auga mabia kuku ndacokire. Ndinaria gwĩka atĩ andũ maramũgia, we nĩ focused na kũ-deliver Kenyans, no andũ aya rĩ marahũra siasa ciho cia thĩ mũno, akĩmeta mavia kuku. Uhuru Muigai wa Kenyatta, president witũ twendete rĩ, arũgamire mũthenya ũmwe Kasarani ithuothe tũkĩhana ta twagagatĩrwo, augire niĩ ndirĩ ihĩ cianyu. I think every president nĩ akinyaga level ĩyo ya kuona tondũ nao aikia kura nĩ macelebrataga mũno, na ũngĩrora ta rĩu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua athire akiuga Ruto wĩna matũ manene ũhĩnjĩte kanitha, andũ makĩhũra rũhĩ. Ũguo nĩ kuga nĩ mara enjoy such kind of Ũrĩa kwĩna politics. mwago. Kwĩna mwago wa siasa irĩkũ wa siasa icio. Nake president ndĩ arũgamire arauga andũ mathiĩ gym rĩ, crowd yake nayo ĩgeka atĩa? Ĩga celebrate, tondũ no nginya ũbalance kana ũgĩre mũingĩ wa kura harĩa rĩ, ũbalance nĩgetha ningĩ ndũgagĩtigwo thutha mũno andũ mone ta wakĩigire. Atĩrĩ, na kuga atĩrĩrĩ, baba wanyu Thikĩrĩria. angĩkora Reke ciana nyambe njokie. ndoro-inĩ rĩ, Reke nake thikĩrĩria. baba wanyu aingĩre ndoro-inĩ, makiye ndoro na ciana. Thikĩrĩria, thikĩrĩria ngwĩre. Reke ndĩkie ngwĩre. No kwaria. Ĩ, horora ona nĩ ngũikarĩte ũguo ngwĩre atĩrĩrĩ, President William Ruto ti atĩ atigĩte wĩra agoka gũcokeria andũ aya, aca. In his busy schedule, kana akĩruta wĩra ta rĩu akĩhingũra affordable housing icio arahingũraga, akĩhingũra mabara, akĩhingũra thoko, agaspare ndagĩka cigana 5 ndĩmwĩre atĩrĩrĩ. Cia gũcokia. Cia kũrumana. Ti cia kũrumana, cia gũcokia. Andũ aya rĩ, they makoragwo mabecaga siasa na ũrĩa o marenda cibiti. O marauga atĩrĩrĩ, president, gĩtĩ kĩu gĩa president rĩ, gĩtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩgĩcokia. Nao ngamoria atĩrĩrĩ, nakĩo gĩtĩ kĩu gĩa president rĩ, nĩ kĩagĩrĩire gũkorwo gĩkĩrumwo kana gĩkĩarĩrio mĩario ĩrĩa andũ aya opposition mararĩria president? If you cannot, angĩkorwo ndũngĩhota kũhe President William Ruto gĩtĩo rĩ, ndũkĩhe gĩtĩ kĩu gĩa president, tondũ angĩkorwo nĩ ũhete gĩtĩ kĩu gĩa president gĩtĩo, onao opposition makiugaga angena matũ manene, angena nĩ arahĩnjanga, nĩ areka atĩa, nĩ magĩrĩirwo nĩ kũririkana that William Ruto, ũguo marauga Ruto nĩ sign of unity, kana nĩ mũndũ wa kũrehe nĩ presidential, mana maraugaga presidential, matiugaga Ruto, maugaga gĩtĩ kĩu nĩ symbol of unity. Nao rĩ, maririkane makĩaria atĩ mĩario ĩyo mararia, gĩtĩ kĩu mararĩria nĩkĩo symbol of unity. Ta twĩre atĩrĩrĩ, enda Yes. Njeka ta ndoerera na mũcokie na ciugo nini. Njeka, rĩrĩa waiguire Rigathĩ agweta ũhoro wĩgiĩ president na matũri, as a ardent follower wake rĩ, waiguire atĩa ngoro? Ndaiguire ruo rũnene mũno, tondũ tũtiagĩrĩirwo even a single day gũkorwo atĩ mũtongoria wa kĩrathi kĩa Rigathĩ wa Gachagua, mũndũ ũhetwo hinya wa gũtuĩka deputy president of the Republic of Kenya, no ahingũre conversation ta ĩyo, especially e pulpit-inĩ ya kanitha. Haya, kĩrũgamĩrwo hau, reke ngũrie, nake rĩrĩa president amacokeirie rĩ, no waiguire mwago? Ndaiguire mwago tondũ ndaiguire nĩguo. Koguo President akiuga atĩrĩrĩ, akĩamba akiuga Kalonzo ndarĩ akabara, Na nĩguo. agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, atĩ andũ mena nda ikinyĩte na Ohagĩra gũkũ, atĩ maugaga 84 na atĩ na ikinyĩte ndina akamakĩũrwo Kiuga nĩ marathũkia rĩera, Reke njuge atĩrĩrĩ. nĩ marakoma mĩcemanio-inĩ. No, reke njuge, twarie ma. Nake Judeti arauga atĩrĩrĩ, atĩ kwĩna ũmwe nake ararĩa thani, atĩ thuburia 2 cia marigũ. Rĩu rĩ, we ũkaigua rĩu mwago? Ũteti rĩ, ũteti rĩmwe nĩ wĩtĩkagĩra gũkinya harĩa mũndũ ũrĩa arĩ, ũrĩa wĩ thĩ, nĩgetha mwambatanie. Kuma president auga ũguo rĩ, othe rĩu mũndũ aroka rĩu kwĩ justify. Kalonzo akauga atĩrĩrĩ, onakorwo bara ndiathondekire rĩ, nĩ ndathondekire njera. Mating'i akauga atĩrĩ, niĩ naniĩ no marigũ ngĩrĩaga kũrĩa gwitũ gĩthiĩ. Aya, kĩrũgamĩre- Nake Rigathĩ wa Gachagua akauga atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũcio wakiuga nĩ akuire rĩ, nwanyita koguo rĩ, onao rĩ, na ndamwĩra president ũmenye nĩ it's not a joke. Andũ aya mamũrumĩte mĩaka 2 na gũtirĩ kwagĩa mwaki ũrĩa ũrarĩ kuo, aracokirie rĩu Aya, rĩmwe. ta rũgambe we nawe rĩ, rĩrĩa waiguire Rigathĩ era president ũguo, no iguire mwago? Ahĩnjĩte matũ No- makaumĩra. wakenire? Wa mbere niĩ ndaiguire ũhoro wa matũ na ngĩciria mũndũ wothe na matũ. Namba 2, ithuĩ tũkĩendia kĩama gitũ kĩa DCP, symbol itũ nĩ gũtũ, koguo niĩ ndeciririe arerwo matũ make manenehe nĩgetha athikĩrĩrie ũrĩa Ah, nĩ opposition. ũrora. Ĩ, mũthiĩ mũthikĩrĩrie, ambai mũreke njarie, thiĩ mũthikĩrĩrie, ndũkĩambe ũthikĩrĩrie. Ũgũcokia wega tondũ twamũria atĩrĩrĩ, as a follower rĩ, nĩ akenire oiga nĩ aturirwo na acoka nake wake president arumana rĩ, agĩkena. Rĩu nĩguo ndakũria atĩrĩrĩ, We nawe waiguire Matũ atĩa? rĩ, na reke- ndũngĩambe ũthikĩrĩrie. Niĩ kĩndũ kĩrĩa kĩngĩũka mbere na kĩrĩa gĩokire mbere ta Liz nĩ kũigua ndaugire ngingo, augire gũtũ, na symbol itũ ya DCP rĩ, nĩ kĩ? Nĩ gũtũ. So nĩwakenire? Koguo niĩ rĩ, ndambire kũrora, ona ndateng'erire ihenya ihenya, ndierĩgĩte kũmwĩrorera, tondũ niĩ mũndũ ũragaga ciana ndikoragwo na wĩra wake. Ngĩamba gũteng'era ngĩona Ndũngĩkĩrĩ na wĩra wa Rigathĩ wa Gachagua. Nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, ndũgĩthikĩrĩrie. Ĩĩ. Ngĩamba kũrora matũ, ngĩona atĩrĩrĩ, okay, Haya, okorwo nĩ okorwo nĩ matũ kĩu ma nĩ warega gũcokia gĩa president. Thikĩrĩria. Reke tũke mwena ũyũ ũngĩ. Rigathĩ rĩ, president aruma principles iria, waiguire atĩa? Ndambire kũmaka, tondũ ona ti kũmaka, nĩ kwamba kũnyitwo nĩ shock. Ngĩamba ngĩrigwo atĩrĩrĩ, president mũthure warũgama wĩre andũ nĩ marathũkia rĩera, ĩ no nginya riko-inĩ gwitũ ithuĩ ona rĩrĩa twareragwo. Ũhoro wa kwaria kũthũkia rĩera, ũngĩruga na Gĩkũyũ ũrĩa agĩrĩirwo kugwo rĩ, no woneke ona nginya wĩ mũciari wĩ thĩ mũno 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 mũno. Njenga tareke ngutigire ateti aya. Mwanjũrie kĩũria, mũtikĩreke njokie. O hanini, Aca. Reke acokie. Twerwo atĩrĩrĩ, mheshimiwa Matiang'i nĩ arĩa marigũ mũno, kwacerirwo nĩ anora, yani kũnora nĩ ta kĩndũ kĩũru mũno, nĩ anora, nĩ aracũnga, nĩ arathũkia rĩera. Maũndũ mau niĩ ona ĩrĩa ndakũraga tũtingĩikara riko, ona haitũ riko-inĩ tũtiaikarire ona tũrĩ anini twarĩrĩrie ũhoro wa nginya atĩ mũndũ nĩ mũnoru, nĩ athũkirie rĩera. What do you expect kuma kũrĩ o? Number 3, ũrũgame, uge andũ acio na matirĩ hakiri, matiĩciragia, ũcoke weterere atĩ andũ acio moke makũhũrĩre rũhĩ makwĩre nĩ wega. Instead we ke tũcoke in the agenda, nĩ kuga atĩrĩrĩ, for sure president nĩ mũthure, na president nĩ tũkiuge nĩ over wakĩte, tondũ kambuni cia andũ aitũ ona thaa ici we cia speaking, tiga rĩu icio cia gũcokanĩria andũ nĩ marathũkirie era andũ makambuni maitũ nĩ kwendio marendio na marenderio andũ a nja. Andũ aitũ no mawĩra marahinga. Njenga witũ, andũ aitũ ciana cierirwo mbeca nĩ gũtũmwo capitation cukuru ĩrĩa ĩtakinyĩte nginya thaa ici. Arimũ aitũ a JCSS ona matirĩ marandĩkwo gwĩ cukuru as we are speaking, na nĩ wega mwĩke investigation twĩ haha. Gwĩ cukuru ciana citarĩ ciakinyĩrwo nĩ ũthomithania mwega wa JCSS tondũ arimũ matikinyĩire. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ, seriously, tũngĩambĩrĩria atĩ kwĩra na third floor agatwĩra we rĩ ta baba wa bũrũri rĩ, niĩ ona least ndĩ kanini mũno ndĩna gũkũ thĩ, ona mheshimiwa Rigathi ndarĩ obici, koguo ona Karũnjũ no mauge ũrĩa mekuga. Haha nĩho ndoria atĩrĩrĩ, ingĩũka haha Njenga njuke atĩ iwe nĩwe the hand of the station, tũke twambĩrĩrie ũmwe arute ũrimũ nawe we nĩwe uma harĩa igũrũ ũcoke thĩ, ngwĩciria ta baba wa bũrũri ũngĩkora ciana cikĩrumana, we wagĩrĩirwo gũ set goals na ũtuĩke focused, tondũ wĩna obici, wĩna kĩrĩa gĩothe gĩbataranĩtie, wĩna mbeca cia kũ-deliver, ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhaka. Angĩkorwo nĩ maraigua aya nĩ marehaka ndoro rĩ, we arakĩingĩra na andũ ake gũka kwĩhaka ndoro nĩkĩ? Ndagĩ-focus arore wĩra na Nyambe mbere. njuge- Nyambe ngũreke, nyambe Na kũrĩ nĩho ndĩmwĩre atĩrĩrĩ. o hanini, o hanini, nĩ ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua araugire atĩrĩrĩ, rĩu nĩ oka harĩa ndĩrendaga oke. Thank you. Nĩ aingĩra harĩa ndĩrendaga aingĩre. Nake president arauga atĩrĩrĩ, ndĩmwĩtĩte ngamwĩra ũkai twarĩrĩrie ta andũ agima, twarĩrĩrie siasa cia ũkũria wa bũrũri, na mũtwĩre atĩrĩrĩ, agenda yanyu nĩ ĩrĩkũ, na ndĩmwĩre agenda yakwa nĩ ĩrĩkũ. No rĩu angĩkorwo mũrenda tũrũe siasa ihana ũguo rĩ, nĩ tũgũkĩingĩra siasa ihana ũguo. He ibuku ndindaga ngĩcokera rĩtagwo Shamba la Wanyama. Ibuku rĩu rĩgĩthiĩ gũthira rĩ, riugaga atĩrĩrĩ, animals nicio ciendaga kũingata mũndũ ũgwĩtwo binadamu. Ikauga atĩrĩrĩ, wakaangalia ndani, wakaangalia nguruwe, kisha binadamu, tena nguruwe, kisha binadamu, wakakosa tofauti. The reason Rĩu enda atĩrĩrĩ, gũtirĩ o hanini kĩarĩ rĩu kũrarorwo mwena wa Rigathĩ, gũkarorwo mwena wa president, o inyuothe mũkaga tofauti. Tareke ngũrie Njenga Reke hau ngwĩre. nĩgetha ũyũ oke. Kĩarĩkĩtie. Ndikariganĩrwo. Tofauti ĩrĩ. Ndikariganĩrwo, tũnjĩtĩkĩrie Eddie, ndikariganĩrwo. Wauga atĩrĩrĩ, nĩ gwetanirwo andũ moke maranĩrie macire. Tareke ngũrie atĩrĩrĩ Njenga, kwĩ gwĩtano gwetanirwo kwega ta kũrĩa andũ acio a opposition or alternative government mekire hĩndĩ ĩrĩa andũ maroragirwo mũno mũno rĩ, ciana citũ cia Gen Z cioragwo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa nginya gwathirwo Harambee House rĩ, nĩ a mamathikĩrĩirie? Na tondũ nĩ kwaheanĩrwo riboti rĩ, tondũ kwaranĩria gwitũ nĩ rĩrĩ, hena mahĩtia mekĩkĩte haha, tũthondeke nĩgetha twake nyũmba. Tũngĩgĩkorwo ciana citũ nĩcio tũroraga rĩ, na tũtirĩ tũrathondeka ũrĩa ciana citũ ciũragirwo, nĩgetha tũkinyũkie twambatie, akorwo tũrakĩte ihiga rĩmwe rĩa nyũmba twambatie rĩa kerĩ rĩ, ndũratũcokeria ũrĩa ciana citũ cioragirwo. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Number 2, Ndĩronire nginya mheshimiwa Ndindi na arĩa me mbunge mambĩrĩria kuga ũhoro wa wendia wa Safaricom. Haha tiguo. Please, reke twambe tũtige gũkinya hau, nyambe njoke. Ndĩrenda gũgũcokeria kĩũria. No, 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 thikĩrĩria, wauga atĩrĩrĩ, kwaranĩria. Reke ngwĩre. Just hold. Gen Z cioragwo Just nĩgetha hold. twaranĩrie. Abo- Hold, abo hold, tũcokie. abo hold. Gĩkĩ gĩa kwĩhaka Ona ndoro. Njenga, Njuge sorry, atĩrĩrĩ. ona ũtanoka rĩ, Gen Z icio mũtindaga mũkĩaria ũhoro wacio rĩ, Nĩ. rĩgarĩ nayo thirikari Ĩ. Thank you. gũtũcokeria. Number one, Haya. reke ngwĩre na harĩa niĩ njugaga opposition nĩ kĩndũ kĩũru mũno, especially magĩciria atĩ andũ aitũ mationaga. Andũ aya magarũraga rũthiomi nĩgetha rũfit analogy ya ũndũ ũrĩa marenda kũrehe. Ta rĩu Liz arũgarũgarũgire, ndarenda kuga. Ĩ. Thikĩrĩria, nĩ aiguire. Tũkũrũgarũga tondũ thirikari ĩtũrũgĩtie kuma floor 1 tũgathiĩ floor O hanini 9. tu, o hanini tu. Nĩ aiguire Nĩgetha rĩrĩ, tũke nginya nĩ twarie aiguire ũhoro wa mbeca president- citũ O cia hanini bũrũri. tu. nĩ aiguire Hanini tu. president agĩcokia na akiuga nĩ arumana, no ndaiguire Rigathĩ wa Gachagua akĩrumana. Koguo Liz werĩ nĩ biased, matũ make maiguaga o Niĩ president akĩrumana. Number two. baba O hanini, ũkũigua Liz. ciana ikĩrumana igua Number two. gũcoka Liz, ho. o hanini. Njuge atĩrĩrĩ, Liz, reke tũkũri- tambo- Kĩndũ kĩa mbere rĩ. tambo tiga ita, ogani Liz kama kaĩ kĩnĩ kĩmwe rĩ, Ĩ. o mũndũ akaheo mweke Yes. akaria. Yes. O hanini tu. He kĩbindi gĩtagwo kĩrĩrĩmbĩ, nĩ ũkĩũĩ, kĩa Wambui wa kĩa- wa wa Nyambura rĩu kĩu agwĩta rĩ, nĩũgathiĩ. nĩo marũgana. Ĩ, no tũ-balance, Haha nĩ gũthikĩrĩria. tũ-balance. Nĩkanĩrĩria. Ona nĩwe ũkoretwo na mahinda Ĩ, nĩ marĩa ũkoretwo na maingĩ. mahinda maingĩ nĩguo opposition ihana, tondũ hena kanology wĩra. Okay, niĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, hingo ciothe wĩra wa opposition ũkoragwo wĩ kũmake thirikari ĩkorwo unpopular. No ona ũkĩmĩkaga thirikari unpopular rĩ, tũtikĩheane fair ground, tũtige kũhũrana kana kũ whip emotion kwĩ mwananchi ũrĩa wĩ harĩa, kũmuonia ũrĩa thirikari yoraganire hĩndĩ ĩyo Rigathĩ wa Gachagua arĩ thĩiniĩ. Number two, president ona agĩcokia, ta rĩu ndaigua Liz auga atĩrĩrĩ, atĩ matiangĩerirwo nĩ mũtungu anga na anga agĩka maũndũ marĩkũ, no president ndaugire no. Koguo nawe wĩ ta Liz nĩ ũramenya ũcio no nĩ Matiang'i. Koguo rĩ, ngwĩre atĩrĩrĩ Liz, ngwĩre ngũcokerie bwana Njenga, ngwĩre rĩmwe rĩ, mũthuri nĩ endaga kũrehe order thĩinĩ wa nyũmba, na nĩkĩo raiguire president auga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndĩmwĩtĩte nĩgetha on fair grounds tũranie atĩrĩrĩ, inyuĩ ta opposition rĩ, mwaheo thirikari rĩ, mwaheo thirikari rĩ, mũngĩkĩra wananchi atĩa? Maka matigũcokia, makarũgama ngari-inĩ, mageta mũcemanio wa andũ aingĩ, makamobilize tondũ kũrĩhana marĩhanaga. Ona ira Kabete ndĩrarĩ kuo, na maũndũ mau ũrauga Njenga niĩ nĩ ndĩreyoneire, especially mũcemanio wathira, anake magĩtia mbia ciao arĩa mararutĩtwo nĩgetha moke mũcemanio ũcio, na politician ũyũ nĩ ekũrehete, ũyũ nĩ ekũrehete, aya marĩhwo 500, aya marĩhwo 200. Mbara ĩyo nĩ ĩranenehire mũno. Wangigĩ ndĩrarĩ kuo, thiĩte o maũndũ makwa. Ũrathiĩte mũcemanio wao? Ndirathiĩte mũcemanio. Mathigana. Ndĩrathiĩte niĩ tondũ Wangigĩ nĩkuo ngĩgũraga. Kĩambaa rĩ, nĩ boda ya Kabete. Ah, oh. Koguo na indo Wangigĩ nĩ irĩ raithi hanini, koguo niĩ ndĩrathiĩte o In maũndũ fact- in makwa. fact, kũrarĩ mũthenya wa ndũnyũ. Kũrarĩ mũthenya wa ndũnyũ. Ĩĩ, nĩ andũ strategic na mahingaga bara mĩena yothe nĩgetha mahũre mbica moneke nĩ aingĩ. No wega, icio ciĩtagwo siasa. No ndĩmere harĩa opposition ĩrenda gũcokia bũrũri witũ, no makorirwo mareciria atĩ andũ ta ithuĩ kana ciana iria ciathomithirio hĩndĩ ya Gĩbakĩ citikinyĩte harĩa tũkinyĩte thaa ici. Mũtingĩikaraga thĩ mũgatwĩra ĩ ciana cia Gen Z rĩ nĩ cioragirwo hĩndĩ ĩyo rĩ. Aya United Opposition rĩ, o mũndũ ena history yake. Gwatuĩka mwana nĩ mũrage rĩ, Rigathĩ wa Gachagua arekunirie wakiuga nĩ tũtige gũthiĩ hau hau ha ciana kũragwo, nĩ tũtige gũthiĩ. Aya United Opposition, tondũ ndĩramahũrithania othe, tondũ nginya Babu Owino arĩ ho rĩ, no ona President William Ruto ũguo mugaga atĩ nĩ oragire Gen Z rĩ, no wananyita mũcinga akagaratha Gen Z ũguo maitho-inĩ ma andũ? Tũtigakĩre Gũtirĩ. hau. Rĩu njuge atĩrĩrĩ, Tũkũingĩra, tũkũingĩra hau. tũgũka Njuge harĩa. atĩrĩrĩ, inyuĩ muoka harĩ mũkaga mwĩ angels kũringana na history itũ na ũrĩa tũĩ rĩ, no woragire andũ Ribayara ta Fred Matiang'i. Thaa ici nĩ ingĩra akauga atĩrĩrĩ, JSS rĩ, JSS ndĩrĩ na arimũ, ndĩrĩ na kĩ. No warehire system ya JSS, akĩmĩrehe atawe nginya exit plan, akĩrehe JSS, ndoĩ arimũ makauma kũ, ndauma ndoĩ irathi ikauma kũ. Irathi cirakirwo nĩ President William Ruto. Every primary school in Kenya ĩrakĩrwo kĩrathi kĩa JSS. President William Ruto oete arimũ 10,000. Ndiũĩ kana Liz mau nĩ wonaga kana namo ũgĩkoragwo ũhingĩte ũrathikĩrĩria ma mwena ũyũ na ma mwena ũyũ ndũrega. Angĩkorwo he mũndũ ũhete arimũ wĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ President William Samoei Ruto. Mwatigire bũrũri, kana thirikari ĩyo yarĩho yatigire bũrũri wĩ messed up. Na niĩ ndarora andũ acio othe mareĩta United Opposition rĩ, arĩa megũka atĩ gũteithia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ rĩ mbere hau rĩ, ngaga warora mũndũ ta Kalonzo aikarĩte thirikari-inĩ mĩaka 40, bara ya gũthiĩ kwao erwo ti njake akona nĩ kũrumwo. No rĩu onawe Njenga rĩ, kũngĩkorwo ndũngĩaka barabara ya gũthiĩ kwanyu gabete rĩ, ũngĩhota atĩa gwakĩra wananchi a Kenya yothe barabara? Warora mũndũ ta, ta mũndũ ũyũ gwĩtwo Wamarua, Wamarua erirwo e hau maitho-inĩ make na ndakanire nĩ mũndũ wĩtagwo Didmus Barasa me mũcemanio, akĩrwo atĩrĩrĩ, Ndĩreciria ũngĩratwĩra ũkoretwo ũrĩa wĩ president ministry ekĩte thikĩrĩria, ta ũkoretwo president. ndĩrenda gũkwamba kũndiru na inyuĩ Rĩu niĩ opposition ũngĩndiru na niĩ. nĩgetha ũkĩra Niĩ no wananchi ngũnegene ona rũciũ. nĩgetha ũkĩra wananchi atĩrĩrĩ, Tondũ niĩ ndĩ ndĩho opposition. ndegenia thirikari. Thikĩrĩria Njenga, niĩ ndĩ I have opposition to. Na ndĩra believe tondũ wĩ opposition ndũrakĩ believe na Matiang'i, Kalonzo na Gachagua. Ũmere atĩrĩ, ndĩra believe na Wamarua tondũ rĩrĩ kwao rĩ, kana hĩndĩ ĩrĩa herĩ ministry-inĩ ya maĩ rĩ, hena ũndũ ũyũ mwega ma ekire. Rigathĩ wa Gachagua ararĩ thirikari-inĩ mĩaka 2. Ndĩrenda Liz atwĩre atĩrĩrĩ, haha mĩaka ĩyo ĩrĩa ararĩ thirikari-inĩ rĩ, ona ndagathiĩ bũrũri wothe, nĩ uge atĩrĩrĩ, niĩ Mĩaka niĩ ĩrĩ. ndĩ ta Liz rĩ, Gachagua ndĩmũbuatĩte tondũ hĩndĩ ararĩ thirikari-inĩ mĩaka 2 nĩ atũreheire barabara ĩtagwo gũtirĩ. Tũkĩrũgame tũgũcokerie. Ndĩrenda rĩrĩ, Tũgũgĩcokia ndĩrenda ciũria. rĩrĩ o hanini. Nyambe Liz, Liz, ngũcokerie. Liz, Liz, o hanini. President, thirikari nĩ rũĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Uhuru angĩokire age gwaka barabara ingĩ atĩ tondũ Kibaki nĩ akire Thika Road, then it would not make sense for him gũkorwo e gĩtĩ-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto is not doing Kenyans a favor. Yeah? Harĩa Uhuru akinyirie thirikari nĩ rũĩ, so he's supposed to pick up from there atwarithie gũkũ kũngĩ. Koguo twambe tũiguane atĩ tũtigoke twanjie kuga atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo wĩra ũrĩa ndutĩte, ũũ nĩguo wĩra ũrĩa ndutĩte, arĩa marĩ harĩa matiekire ona nona. Ĩtagwo perpetuity. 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 Perpetuity nĩ no nginyagia tũthiĩ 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 tũthiĩ, no na thirikari ĩrĩa ĩngĩ ĩgũka, kana nĩ ya William Ruto kana nĩ ya mũndũ ũngĩ, no nginyagia nayo ĩthiĩ na mbere. That continuity has Continuity, to be there. So nĩ ndĩrenda tũiguanĩre atĩ thirikari no nginyagia ĩrute wĩra. No nginya ĩrute. Twĩna Vision 2030. Ĩĩ. Ĩtikuo koguo mĩtaratara yothe rĩ, ona tiga ona reke Njenga ona o rĩu ĩmatiũkire university tũmathomithio nao. Africa hena kĩndũ gĩtagwo Vision 2063. Reri ĩno ĩrakũgĩrwo nĩ andũ rĩ, Njenga, ũngĩririkana Odinga aya na gati ahetwo ka infrastructure, no karirikana? Ĩĩ. Tondũ kwĩna ũrĩa kũrabangwo Africa rĩ, reri rĩ ĩgakorwo ĩhana atĩa ĩ yothe kũhĩtũkĩra Africa Union, ngwĩciria nĩ taguo kũgeria Ĩĩ, kuga. nĩguo ndauga. Ĩra mbere. So no nginyagia tũkorwo na continuity ya maũndũ, so tũtige o mũndũ ũgwĩtwo kana nĩ Rigathĩ kana nĩ president, othe nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, wĩra no nginyagia Ũrutwo. Atĩ kwĩ bũrũri. Kwĩ bũrũri. No kĩũria gĩakwa, mũndũ ũgwĩtwo Liz, nĩ rĩrĩ, rĩrĩa president ekũrũgama auge atĩrĩrĩ, nyoniai agenda yanyu, Reke njuke. tigai kuga atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ tũrenda tu kũruta then. Haya, nyambe njuge atĩrĩrĩ, Njenga, njokerie madam kidogo tu, ngwĩre atĩrĩrĩ, ti kũrũgarũga tũrũgarũgaga, tũkoragwo tũfocusĩte na tũkarora kĩũria kĩu. Ũngĩrauga atĩrĩrĩ, Liz, nĩ ndaigua ũhoro wa JCS na nĩ wauga nĩ mwandĩkĩte arimũ 10,000, no marũgamire makiuga maratathi ma TSC maraheanwo nĩ politician na gũkũ thĩ. Koguo handũ ha mũndũ ũrĩa qualified wa GSS kũnengerwo iratathi, rĩanengerirwo the wrong people, na ũhoro ũcio nĩ njũĩ nĩ ũĩ. Ĩyo nĩ propaganda, Liz. Ngwĩre thaa ici. Ah, he ndagĩka ĩmwe, he ndagĩka. Rĩu thĩna wa andũ aya nĩ gũkorwo atĩ nĩ ũrageria kũ-defend thirikari ĩhũthĩte, tondũ ũndũ ũcio warĩ on air ona ũgĩkorwo tũĩ kũndũ guothe. Wandĩkani wa JSS ũrĩa warĩ wagĩrĩirwo kwandĩkwo, maratathi nĩ maneanirwo, gũkĩnengerwo andũ arĩa matarĩ manengerwo, which is okay, maybe nĩ megũgĩtrainwo mahote gũka gũthomithia, no nĩ kuga tũrauga atĩrĩ kwĩna delay ĩkuo nĩgetha andũ makinyanĩre gũthoma. Number 3, woria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Mheshimiwa Rigathi arĩ kuo rĩ, ta deputy president rĩ, nĩ aragia tondũ tũgĩũkire kĩmũrĩ kĩa university, tuge atĩrĩrĩ, tugire atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa arĩ kuo rĩ, nĩ aikaraga thĩ. Na cabinet ona angĩkorwo ndakire barabara tondũ we agĩteithagĩrĩria president, e mũnini wa president na mũnini ta rĩu mũirĩtu ũrĩa nyandĩkĩte gwakwa e PA wakwa nĩ kũnjĩra njĩraga ndĩrathire hana na ndĩreciria andũ a Mũnunga marenda kĩna, andũ a Kĩnyona marenda kĩna, na tondũ nĩ niĩ ndĩ igũrũ rĩ, nga make sure atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio nĩ ngũhota kũwĩka. Ũndũ ũrĩa ithuĩ watũhũrĩte and especially ũndũ ũrĩa twaragia rũthiomi rũrũ, nĩma nĩ twendete barabara, no twĩna ũgwati, Njenga, ona ũmũthĩ ũyũ, na ũgwati ũcio nĩ wathiĩte ũkahũahũa. Ona ingĩaga ũndũ ũngĩ wothe ingiuga, nĩ ngenaga nĩ ũrĩa Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ahũranĩte na ũhoro wa njohi, ona nĩ njũĩ wĩna ũira wa ũhoro ũcio. Ndirĩ na ũira ũcio. Tondũ we no ũkorwo ona ndirenda ũnjoke tondũ ona niĩ nĩngũkũheaga nĩngũkũheaga He chance nyambe ngũcokerie Aca, ngwĩre rĩ. nĩngũgũkirĩrĩiria nĩũgũcokia. Nĩngĩa gũcokeria Harimu. Ambokire tondũ Harimu nĩngĩa gũcokeria. Ũgũcokia. Abai mutio, abai mutie. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro wa njohi Kaitu tware Nĩ sawa. issue ĩno in a way that ithuothe nĩ ĩndĩ amũhe time tũraiguana. nake agĩthikĩrĩrie. Mũhecimua Rigathi nĩ ahotire kũhũrana na njohi, ithuothe nĩ tũĩ, ona Wanjikũ nĩwona hau hothe, ona president arathiĩ akarũgama harĩa Rigathi, Mũhecimua Rigathi arathiĩ ararũgama handũ hothe ararũgama, Wanjikũ ti mũritũ, akiragia ũguo agathikĩrĩria akamenya haha nĩ watwĩra ma, haha nĩ watwĩra maheni. Number 2, twarĩ na ũhoro wa njohi, twarĩ na ũhoro wa kahũa. Nĩ ũkũririkana reforms iria ciĩkagwo cia kahũa, iria ithuothe, niĩ ona hĩndĩ ĩyo nginya ndĩ MCA twathurwo ũguo, ona agenda itũ ya manifesto ĩrĩa yarĩ ho yarĩ tũtigĩrĩre nĩ twarehe mĩbango mĩega ya gũtigĩrĩria mwendia wa kahũa na mwendia wa macani maũndũ make nĩ maikara wega. As we are speaking today, andũ aitũ a kahũa nĩ marĩhagwo mbeca njega. So I'm proud woman kũmenya he kaũndũ gegĩkire. Number 3, agenda iria andũ a opposition kũrũgama makauga rĩ, ona ti haro, ona ti kuganĩrĩria, tũrauga atĩrĩrĩ, andũ aitũ rĩ, economy ndĩrandu wega, nĩ matinirio magoti mũno, tũteithie ũrĩa tũkũhota kwaga gũtinia magoti, andũ aitũ matinirio magoti mũno. Njenga, nĩ twakaga affordable housing na nĩ njega, na no kono project ĩrĩa yakĩrĩ manifesto-inĩ, no na mũndũ nĩ athiaga ta mũciari akauga atĩrĩrĩ, ndĩrecirĩtie ngũgũrĩra ciana ici thuti, no thuti ĩrĩa ndakora atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa ũrĩa macani maitũ mararĩhirwo kana kahũa gaitũ kararĩhirwo rĩ, ndikũhota kũgũrĩra mwana wothe thuti. Ndona atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa gũikarĩte rĩ, ngũgũra ka jeans na ngũre ga T-shirt, ciana ici bora mwe smart na nĩ mwekĩra handũ ha thuti ĩrĩa ngĩkorwo kumaga. Niĩ ndoraga ngauga atĩrĩ, affordable housing nĩ njega, no ĩrateithia ũ? Wanjikũ ũyũ wĩ thĩ mũno tondũ nĩwe twaugire nĩ tũkwambatĩria tũrehe haha rĩ, ithuothe haha nĩ tũtinagio igoti na nĩ tũtinagio mbeca cia gwaka nyũmba ici. Njũragia atĩrĩrĩ na gĩtĩo kĩnene mũno, ona mũndũ ũrĩa wĩ macani-inĩ ũratua tũmacani kana kahũa, mbeca ciake no itinagĩrio ga pay slip-inĩ gake agĩthiĩ kũrĩhwo. Ta njĩra atĩrĩrĩ, my sister, tondũ tũkiugire tũkire haha ta atumia na tũtuĩke mũgambo na gũtuĩka nĩ kuonereria haha nĩho hena thĩna na tũngĩũthondeka ũũ, nĩ andũ aigana a kĩrathi gĩa thĩ mangĩhota kuma mathi makagũre nyũmba ĩyo 4 million kana 5 million? Nĩ andũ aigana arimũ matinagio, nĩ marĩhaga igoti, nĩ maratinio, na mũndũ nĩ akĩte gwake, nĩ ekũhota kuma atige gwake athiĩ akagũre nyũmba icio? Nĩcio ciũria iria tũngĩrorania, tũranie atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa ũrĩa gũikarĩte rĩ, bũrũri ũyũ rĩ, andũ aingĩ nĩ marwarĩte, kwĩna mĩrimũ ya cancer, kwĩna mĩrimũ ya diabetics, kwĩna maũndũ maingĩ mana thibitarĩ citũ rĩ ciĩna ndawa. Project ĩrĩa yarĩ njega, okorwo tũrakĩte Mombatha kana tũgaka haha na nĩ marateithĩkire, tũtikĩambe tũkinyie hau ĩ, twambe tũrore ũhoro wa ũrigitani, twambe tũrore ũhoro wa barabara, twambe tũrore ciana citũ, twambe tũtige nĩ twa make sure atĩrĩ, ciana citũ gĩthomo kĩa university rĩ, nĩ magũthoma, tondũ bei nĩ yathiĩ igũrũ. Andũ tũreragwo atĩrĩrĩ tene, reke ciana citũ tũcitware nginya kothi cia moko. For sure, as we are speaking, ciana nyingĩ ona ciathire vocational training matirahota gũthoma tondũ bado gĩthomo kĩrĩo kĩrĩo igũrũ. Ko he maũndũ marĩa tũngĩrarora tuge atĩrĩ, niĩ ndĩ opposition rĩ. Turenda gũikĩria na nona tũragũthikĩrĩria mũno, nĩ kĩratũma hakwa ngũthikĩrĩria tondũ ũrĩ wa UDA. He kabuku ndareheire Njenga getagwo The Plan. Nĩ maũndũ macio mothe ũraria nĩ mwandĩkĩte hau. Na nĩmo tũra challenge tondũ matireka. No tũtirĩ tũramuona list item by item ya maũndũ macio ũraria. Tiga nĩ twakũhe platform rĩ, ũyũ nĩguo twauga atĩrĩrĩ, Njenga, no tũhote kuona maũndũ macio magima igũrũ. Tikio ngĩrĩ haha. Ndauga atĩrĩrĩ, ndũĩ Tũnjĩtire tũgutie twarie. Tunene tondũ nĩ tũkwendaga Thank you. kũigua mwago na ithuĩ ũkĩte na Na tũkaria. nĩguo ĩ. No twauga atĩrĩrĩ, Njenga, atĩ warũgama akorwo nĩ kabete rĩ, item by item tau no ngũrũnge ti arutani. 10,000 nĩ arutani 100,000 na njoke ngwĩre they are qualified na by the way ndĩ mwarimũ through TSC mũtigathiĩ ningĩ kwaragia maũndũ mahana ma maheni tondũ rĩrĩ Njenga mwarimu wothe ũrandĩkwo must have a TSC number. A TSC number whether can make it to retooling rĩ is a discussion for another day. No nĩ ũĩ nĩ gwekĩtwo. Atĩrĩrĩ ndauga atĩrĩrĩ ndũĩ wa mbere ndĩrenda gũikara ngĩkwĩraga atĩrĩrĩ ĩyo nĩ thirikari yanyu nginya 2027 tondũ ũrĩ wa kĩama kĩa UDA to gũkĩmĩteithĩrĩria nĩgetha ĩkĩrĩki wega. Then kwĩna kĩndũ gĩtagwo tariff na nĩ wega rĩrĩ Ruiz at least ona inyuĩ mwathiĩ rĩ educate people tauni tũgũtũmĩra nyamũ ĩretwo tariff. Njenga ũrakora kũrĩa mũndũ arĩhĩte oro ũguo wana ndaramenya nĩ atĩ no ngĩrora tariff rĩ nĩ kũmenya ĩhĩ ingĩgakinya gũthiĩ ndwari ya nja rĩ nĩ batiĩ kũrĩha kanyamũ gaka. There is a tariff. Nĩ ndagũciĩire na ũciĩire andũ arĩa mũraria nao kũrĩa nĩguo ngauga atĩrĩrĩ tariff ĩno rĩ no ĩndeithie ũũ no ũũ no ũũ no ũũ. Tũgũcoka harĩ the plan. The plan nĩ kuga atĩrĩrĩ wĩ thĩinĩ wa UDA nawe nawe ũrasupport mũndũ wa UDA. Njenga andũ aya ndarora aya Prince Boy othe nginya president gũtirĩ mũndũ mũgeni Kenya. President ũkuga atĩrĩrĩ mĩaka 5 Rigathĩ waku ana mĩaka 2 Kindiki mĩaka ĩngĩ 3 gĩtue rĩho AG rĩ arĩ kuma speaker Njenga Martha Wangari wa Karua arĩ thirikari-inĩ Kalonzo arĩ thirikari-inĩ Natembeya regional commissioner by the way ndamenyire Natembeya erĩrĩ ADO kwanyu kwanyu tuthiĩte gũcerera mũthuri wĩtagwo Njuki. So these are new, they are no new characters. Njenga tũkuga atĩrĩrĩ inventory nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ aya rĩ track record yao nayo ĩhana atĩa? Thank you. Nĩ tũgũka. Ĩni ndona rĩu rĩ turenda kũmũ rituru mwathiĩ kũrĩa mĩcemanio-inĩ Njenga rĩ aitũ na ithuĩ tuone discussion ng'ima. Exactly. Nĩ maheni, propaganda. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ Ũngĩaria ũhoro wa nĩ maheni. ceceni ya Inooro TV tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Tũkarĩrwo. Reke ngwĩre Kĩmũrĩ gĩtigĩtwo kĩakanĩte na gũkũ nĩ ngatho nyingĩ mũno inyuothe mũratwandĩkĩra. Hello Njenga, tell that lady to remember the man who was selling masks and Trezo alisema andũ marathwo magũrũ nĩ mĩrĩ kũrĩa Alkalao. Njenga ũyũ akauga hi ĩra madam ũcio ekuo mũno ithuĩ tũĩ Ruto. Ũcio ũngĩ nake akauga ĩno nĩ ndaihu kidogo. Mũrĩega Njenga nĩ wega nĩ kũrehe ateti rũcinĩ ũma nĩ atĩ ũma na kĩho mũndũ ũtareyonera maũndũ marĩa mekĩkĩte gĩthũri na o mũndũ arĩ na mũrũgamo wake. Kauga nĩ matũhe thayũ na bũrũri witũ ũmenyererwo wĩ bata gũkĩra mũndũ kĩũmbe. Kauga marehaka gĩko mũno. Hau ĩyo ĩngĩ ndigũthoma mũthuri kĩrĩke kinya hau. Ũcio ũngĩ nake good morning Kimuri. Tell this madam from government side we are really crossing our business for poor governance. Uchumi mbaya mbaya. Jackson kuma kũrĩa Rari. Ndĩna mũthuri ũgwĩtwo William Mbogua wa kuma kũrĩa gwitũ Wangigĩ akauga Njenga can you please sit between the two ladies. Asante sana. Hai Kimuri, nyũmba cirakĩrwo itonga tondũ nĩma mũndũ taniĩ ndingĩhota kũgũra mirioni 4 na arĩkorwo arathiĩ slum akeheria tũnyũmba twa mabati akamakĩra wega. Nĩ mũndũ ndũratwĩra rĩtwa rĩaku no na tukĩrĩkĩrĩria Ndiritu Ndiritu campaign haijatajwa. Tuko na agenda lakini hatuwezi sema before the government is dissolved. Ni mũndũ ũgwĩtwo Johnson Ndiritu hwaĩ waira ndaĩ na kairĩtu gĩgwĩtwo Isabel Murugi. Isabel Murugi aumĩte kũndũ gũgwĩtwo Ngong'o. Nĩ ũmwe wa mbeũ njĩthĩ Gen Z arĩa mena slogan ĩno ya tuko kadi ĩrĩa nginya nao atongoria nyuma yĩte. Tiko iya. Ndio hata sisi tuko kadi. Ciana itingĩhota gũikara ciĩcirie ũcoke wone ningĩ andũ agima nĩ moya kĩrĩa ciana cigwĩkĩte atĩa na matinamba kũmenya nĩkĩ bũrũri witũ. Mũirĩtu ũyũ rĩ nĩ araririe na marũrũ mũno. Nĩ mũirĩtu mũnini, karutanaga production, film production, script writing. Rĩu nĩguo wĩra ũrĩa enaguo gwa kahinda gaka. No nĩ Gen Z ũrera arĩa angĩ umĩrai. Ndamũria atĩrĩrĩ, kũrerĩkana kwĩna andũ maramũrĩha, kũrerĩkana kwĩna andũ maramũtindĩka, arauga ona moya nĩ mamenyanĩire mĩtandao-inĩ. Yet twĩ harĩa athuri agima makĩrumana, ũyũ agetwo ũyũ mũhĩnju, ũyũ agetwo ũyũ mũnoru, ũyũ ũngĩ akauga anga ũyũ anga nĩekaga, ũyũ ũngĩ akauga ũyũ anga nake nĩoragire ũũ. No nacio ciana na gũkũ thutha nĩ irona, and you know ciana nĩ monkey see monkey do. No ciana cia thikũ ici nĩ different. Ciarora ciona ũrĩa ũreka na itirakenio nĩ ũrĩa ũreka. Ona nyũmba gwitũ mwana anjagia gwĩka ũndũ totally different. Rĩu ciana rĩ nĩcio ici irauga tuko kandi. Njamba ya wĩra nĩrĩ atongoria aya me atongoria aya mũikarĩte haha nginya ngerwo njikare gatagatĩ kanyu rĩ, aya mũrarĩrĩria ũũ rĩ, nĩrĩ makohĩga mohĩge mamenye atĩrĩrĩ atĩ bũrũri ũyũ ti wao. Twarĩ na mũthuri wetagwo Moi 24 years eku. Yeah? Twarĩ na andũ angĩ anene mũno gũkũ mehũraga ithũri na magathana matirĩ kuo. So wabici ĩno ti wabici megũtũra. O aya mũrarĩrĩria mũrarĩrĩria na inyuĩ enyewe ndiũĩ kana he gĩtĩ we ũrenda, but nĩ tũĩ wega Liz nĩ arenda gũtuĩka maitũ wa county wa Murang'a. Is there any seat No, wĩna bata ndingĩenda nayo? gĩtĩ. So the question is, mũrarega kwĩyarĩrĩria inyuĩ nĩkĩ? Tondũ rĩ Mweherere ta mũtumia rĩ ta reke ambe aingĩre hanini Yes. atwĩre inyuĩ enyewe mũrarega Kwĩyarĩrĩria. Ĩ we uge atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ ta Eda, ndĩna atumia a Kiambu, a gwitũ Kiambu, arĩa ingĩenda moke hamwe nĩguo makũrĩrio kaũndũ. No ngwĩre atĩrĩrĩ Njenga, kĩrĩa gĩtũmaga niĩ njuge ndikũrũgama rĩ nĩ tondũ every time ũreka ũndũ wa gũteithia mwananchi kana ũndũ wa kũhingũra mwananchi hakiri rĩ, andũ makũmbĩcaga makona atĩrĩrĩ Eda aroka tondũ nĩ arenda kĩ gĩtĩ, koguo rĩ ĩkahana tarĩ somehow political. Ngwĩre atĩrĩrĩ Njenga, you don't fix what is working. Na gũtirĩ mũraika ũgathurwo tũrĩa twaikara haha twa analyze tuga andũ aya othe ona maroka mahana araika rĩ, andũ aya rĩ manakorwo thirikari-inĩ. Koguo rĩ na twanona nao makĩ make mistake, twanona nao magĩtwarithia bũrũri witũ na mbere. Kĩrĩa niĩ ndĩrera andũ nĩ kuga nĩ kwĩra andũ atĩrĩrĩ, William Ruto rĩ ti mũraika onake, no at least he is working. Mũndũ ũyũ rĩ nĩ aratwara bũrũri witũ na mbere. Kĩndũ gĩa kuga atĩ tuko kandi rĩ ti kuga atĩ tondũ Gen Z andũ kana perception ĩrĩa andũ menayo ya niko kandi rĩ nĩ kuonania tarĩ Gen Z arĩa marenda kũruta thirikari ĩno ĩho maroya o kura. William Ruto nĩ mwanasiasa na kĩndũ kĩa mbere wĩta mwanasiasa nĩ kũmobilize andũ marĩnjĩste, tondũ mũndũ ona akwendete Njenga rĩ atarĩ na kandi ndangĩgũthura. Koguo rĩ President Ruto ndarĩ na mahĩtia gũka kuga niko kandi. Ta rĩu niĩ ona ndindaga ngĩmera status yakwa Facebook, mimi niko kadi ya William Samoei Ruto. Rĩu kandi Niko nĩ kĩ? Nĩ kandi rĩ, voters card? nĩ kuga nĩ voters card. Okay. Nĩ kuga we wĩna voters card. Koguo rĩ andũ Gen Z matige kuona tarĩ kaũndũ tu ako mobilize o enyewe. We should make sure that every Kenyan in whatever side, opposition, government, Gen Z, atĩ nĩ moya kandi nĩgetha matua marĩa tũgatua ta Kenya 2027 rĩ gũtirĩ mũndũ ũgakorwo atĩ nĩ twamũtuĩra matua. Tũka make matua mau mothe mau makĩria tũrĩ othe. Niĩ nĩ ndutaga wĩra mũnene mũno ngwĩre Njenga wa kũ educate andũ aitũ, ngamera atĩrĩrĩ ta rĩu rĩ ũhoro wĩgiĩ njohi ĩyo Liz arauga rĩ, ĩyo ti William Ruto. Njohi kĩndũ gĩtagwo license kĩheanagwo nĩ county government, koguo angĩkorwo thirikari ya Kang'ata nĩyo ĩrahe andũ marũa ma kwendia njohi rĩ, yeah? Ĩyo license nĩ devolved. Angĩkorwo nĩ mũrathiĩ Murang'a mũka exhort magoti, ĩyo ti thirikari ya national, ĩyo nĩ thirikari ya county ta ya gwitũ Kiambu. Ũngĩgathiĩ thibitarĩ ya gwitũ Kiambu ũkore gũtirĩ ndawa, Ukore andũ a wĩra matirĩ kuo, ukore thibitarĩ ĩyo ĩna gĩko. Ũcio ti President William Ruto, tondũ kĩndũ gĩtagwo health nĩ devolved gwĩ county government. Ũcio nĩ president ũrĩa wathurire wa county wĩtagwo Kang'ata kana governor o ũngĩ wothe. Koguo rĩ, twĩna kĩrũgendo rũnene mũno rwa gũthomithia andũ aitũ, especially ithuĩ tũtarenda itĩ, tũrerutĩra kwĩrutĩra nĩgetha tũthomithie community itũ itige kwenderio rũthũro rũtarĩ ho, itige kwaicorĩtwo makĩragwo anga Agĩkũyũ nĩ marekwo. Igoti rĩoka rĩa poti rĩ, ũrenda kũnjĩra andũ arĩa mareka export no Mũgĩkũyũ? No gũco na gũtirĩ igoti rĩa Mũgĩkũyũ, rĩa Mũkalenjin na rĩa Mũnjaruo. Number 2, nyũmba ici andũ marauga ciendagio mirioni 4 rĩ, niĩ nĩ nyendaga gũthomithia andũ aitũ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo affordable housing. Affordable housing is not for everyone, ĩyo I agree, tondũ angĩkorwo Njenga kwanyu gabete wĩna ĩka 5 rĩ, ndũgũthiĩ gũikara mũkomboro. No he kĩndũ tũreka kana he kĩndũ thirikari ĩreka ya kũ bring ĩtagwo pooling, na nĩyo Gĩboke okire nayo akiuga kulipa ushuru ni kujitegemea. Uhuru Muigai wa Kenyatta akĩrehe kĩndũ gĩtagwo fuel levy, twĩ hamwe, nigetha maguta marĩa mothe maingĩra hena kagĩna kanini kararutwo maguta-inĩ mau gakahota gwaka bara, gakahota kũdistributwo. William Ruto rĩ, agĩũka na kĩndũ gĩtagwo house levy, na rĩu house levy ĩno Liz ndaigua akiuga atĩ mũndũ ũrĩa ũratua macani anga ũrĩa ũratua kahũa, ngwĩre Liza, ũthiĩ ũrore pay slip yaku rĩ, ĩtaxagwo kuma mũndũ ũra earn how much. Ngwĩre atĩrĩrĩ Njenga, niĩ gwitũ ndigĩkũrĩte kũndũ kwĩna advantage ya mĩgũnda, no nĩ ngomborete mĩaka 15 thaa ici nyũmba yakwa mũkomboro mĩaka 15. Korwo ndakorire affordable housing rĩ, njĩrwo rĩhaga 10,000 haha rĩ, na nyũmba ĩno ona kana nĩ after 30 years kana 25 years nyũmba ĩno nĩ ĩgakorwo ĩ yaku rĩ, it's an advantage to me. Thaa ici investors arĩa marendia mĩgũnda, gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhe mortgage ya more than 4 5 years, yathiĩ mũno ĩrĩa njĩrĩga kuona nĩ 9 years, na no nginya ũkorwo na maũndũ maingĩ mũno mararora. Koguo thirikari ĩga chip in, one ID one house. Angĩkorwo we ndũrĩ na advantage ya gũkorwo ũciarĩtwo kũndũ kwĩna mĩgũnda rĩ, oya nyũmba ĩno, ikara maica dignified. Kanyũmba kau kena kĩoro, kena riko, kena bafu, kanyũmba kega ũrauma onawe ũkaigua okorwo nĩ kũhacwo gũthiaga kũhacũka mũkũnji rĩ, nĩ ũraigua umire nyũmba titaumĩte ta ta ũrĩa mũkuru kwa Njenga kwarĩ. Ũkerwo atĩrĩ, rent ĩno ũrĩhaga rĩ ya ciringi 5,000 kana 6,000 rĩ, ndũkũrĩha rĩu landlord. 'Cause at the end of the day, thaa ici niĩ ndingĩthiĩ njĩre landlord akwa arĩa ndanakombora nyũmba atĩrĩrĩ, rehe mbia ciakwa mĩaka yothe ndaneka atĩa. Nyũmba ĩno rĩ, warĩkia kũmĩrĩha, Ngai angĩkũhe mbeca, warĩkia kũmĩrĩha nĩ yaku. You don't need 4 million. Niĩ njoete nyũmba ya 3 bedroom, 3 bedroom rĩ, ĩrendio mirioni 3. Nĩgetha heo nyũmba ĩyo rĩ, Koguo already nĩ woete ĩmwe? Nĩ njoete ĩmwe. Nĩgetha heo nyũmba ĩno rĩ, no nginya ngorwo Kĩũria gĩakwa, Ĩĩ. ndũgakorwo ũroka kũhunjia Yes, affordable yes, housing. niĩ nĩ njoete. Na ũraria ũhoro wa kiugo rĩrĩ, Njenga, mũkomboro. Mũkomboro. Nĩguo kiugo kĩu? Ĩĩ. Mũkomboro. Nĩwanyita? Koguo rĩ, niĩ Andũ rĩ, arĩa me mũkomboro nĩo nĩguo ndaiga atĩrĩrĩ, ndiĩ njĩrĩtwo atĩrĩrĩ kana hau, na it is self explanatory, nĩ e-Citizen yaku wona igana Njenga ũgekĩra ĩka reflect kwa e-Citizen yaku. Njĩrĩtwo atĩrĩrĩ nĩ mũndũ nĩ thirikari ndĩhe 5% of 3 million, nyũmba ĩyo ĩkiuga nĩ ĩrĩke rĩ, ngorwo ndĩhĩte ciringi 150,000 matekũnjĩkĩra limitation. Ndona 500 rĩmwe mũndũ nĩikaraga wikendi ũkona atĩrĩrĩ, handũ hathiĩ ndĩe nyama na arata akwa ngiri ici igĩrĩ rĩ, reke njikie affordable housing. So ũkiuga nĩ nginyie 150,000, nyũmba icio cigĩũka kũ hand over, niĩ nĩ ngaheo cabi. Ũgakorwo ũkĩhandĩrwo over rĩ? Ngakorwo araugire by the end of this year. So okay. Ĩĩ. Woete Kiambu? Thaa ici Limuru, njoete Limuru na ĩ 60%, koguo nĩ kuga 30%. Tũkiuga nĩ tũkinye Dithemba rĩ, nyũmba ĩyo nĩ gũkorwo yeka atĩa, yarĩka. Na ũrabatara 5%? Ndĩrabatara 5%. Na kĩngĩ? 5% of 3 million nĩ 150. 150,000. Nĩ 150,000. Ndĩrabatara o ID, tondũ system ĩyo ndũngĩoya nyũmba igĩrĩ. It is one ID, one house. Ndarejistire e-Citizen, I didn't even do anything. Andũ So maugaga, "Eh, ũgakorwo affordable housing, so It's nĩguo affordable tũke kũrĩ housing. rĩ, Ĩĩ. ũrauga ũkomborete mĩaka 15? Yes. Na ndũko na no tũthikagĩrĩria mũno haha. Ĩĩ. Tũthikagĩrĩria mũno. Nĩguo. Ndũkona ici cia tũtirathikĩrĩria. Ĩĩ. So 15 years, estimately kĩndũ rent ĩtaga mbia cigana? Nĩ tuge from when I started hustling mlango kubwa rĩ, ndarĩhaga nyũmba 4,000. From from nowhere. No rĩu no rĩu wĩ bourgeoisie. Ndiuga ndĩmuone. Ũrerwo rĩu teno rĩ, so, because there will be a mortgage plan. Yes, it's a mortgage ũrĩa plan. ũrĩhaga mbeca cigana per month? Nyũmba ĩno rĩ, ndĩrĩhaga 19,000. Oh. Per month. Paying to earn. Thaa ici I pay more than that. Okay. Koguo to me it is an advantage. He mwanake ũcio, he mwanake ũcio kana mũyuthi ũcio wĩ hau mũciĩ rĩ, ũrona kwao gũtirĩ na wandandũku rĩ, please mũtigathikĩrĩrie siasa ici cirahũrwo cia propaganda. Register yourself hau eCitizen, oya nyũmba yaku. Because after all is said and done, President William Ruto arĩkia yake 10 gũgoka ũngĩ nake oke na maũndũ make. Thank you. Rũgamĩra hau Njenga, na kwĩna tũrathiĩ wega, tigane harĩa andũ marauga atĩ nĩ mũkĩrũire mũno. Mũthenya ũcio ũngĩ ndũkarehe mũndũ ũrũme gatagatĩ nĩguo indo cikare wega. Nĩguo. Njenga, ũngĩrora rĩ, siasa ũrĩa ihana rĩ, already nĩtũĩ president rĩu we nĩ akarũgama na kĩama gĩake mwena ũrĩa ũrĩ. Yes. No nĩ ngũroraga rĩrĩ, Njenga, 2024 GOP ya the Republican Party marĩ Trump, Haley, Scott, Pence, Johnson, of course marĩ andũ aingĩ, warĩ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 makĩambĩra primaries. Njenga, mambĩra primaries icio ciothe igĩũka magĩcunjwo nginya finally gwĩtigara andũ erĩ harĩa rũgongo arĩa mekũheo tigiti nĩ kĩama kĩa Republican Party, naguo mwena ũyũ ũngĩ ũtagwo Democratic Party. Now tondũ mũrĩ government in waiting, nĩ tũkuona primaries cianyu kana andũ magaikara nyũmba maumĩre ũndũ mũingĩ ũngĩ participate? Njenga, ta rĩu Njenga akorwo arĩ one of the moderators, tondũ kĩngeno gĩake nĩ gĩkũhinya wega na andũ aigana ũna macoke andũ acio othe anyu maiguo mwena ũrĩa ũngĩ mũingĩ naguo ũgĩe na mweke wa kuga atĩrĩrĩ, to United. Njenga, kũringana na ũrĩa twarora rĩ, anga tũngĩrora Trump actually was regarded as an outsider thĩinĩ wa kĩama kĩa Republican Party, no agĩtonya primaries, akĩrumia andũ acio nginya akĩhotana, nginya rĩu finally kũrĩ gũka nginya polls iria we nĩkĩo ũrĩa magĩthire mena nginya Hillary Clinton. Nĩ mũgũtũhe mweke wa kwaga kwĩhitha ũguo mũreita United, mũke gũkũ tũrore cera harĩ o mũndũ o mũndũ o mũndũ, nĩguo tuge atĩrĩrĩ, mwena wa tũĩ nĩ President William Ruto akĩrĩ mwena ũcio, aya nao Njenga marauga they are an alternative government, tũgĩe na mathenya ma kũmaharũka mahũri. Yes. Mwĩna mĩbango ta ĩyo, tondũ twatigaria 15 months? Ĩĩ, nyambe njuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ thirikari ĩkamĩkwo na gũtirĩ ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ andũ nĩ metirwo na makĩarithio raini, na nĩ ngwĩciria nĩ wonire last time ũrĩa nginya deputy president nĩ metirwo a both sides, president nĩ metirwo, and I can assure you 100% nĩ tũkameta na tũkameta twĩbangĩte, na nĩgetha magĩikara magĩũka harĩa rĩ, mũingĩ na mũthikĩrĩria na mwĩroreri rĩ, nĩ agakorwo agĩtua matua. Andũ aya nĩ marathiũrũrũkire Kenya yothe, nĩ maronire harĩa hena gaps, nĩ maronire kĩrĩa maroka gũkũ replace, na nĩkĩo maranegena thaa ici, nĩgetha harĩa the end game itũ rĩ, nĩ tũgakorwo tũkĩmenya tuoka kuga niĩ gũka nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ, na kuo gatagatĩ-inĩ kao rĩ, tũgakorwo tũrĩ aingĩ, no nĩ gũgacunjwo mũndũ atigare e mũndũ ũrĩkũ, e mũndũ ũmwe. Njũrie atĩrĩrĩ. Ndũnanjokeria kĩũria gĩaku, tondũ ĩno nĩ university twaria. Republican Party had different candidates ta nana 10, magĩsubjectwo ti boardroom na itĩ iria inegotiatagwo nĩ andũ. Njenga, mũingĩ ũgĩe na ithenya rĩa kũvetia andũ acio. Rĩu Njenga, ũngĩũria kĩũria gĩtĩo gĩothe ona gũkũ mũndũ ndaikarwo thĩinĩ wa pano nĩguo tuge atĩrĩrĩ, wekarwa rĩ, twĩna mweke wa kũrora gũtigatuĩke atĩrĩrĩ no mũndũ ũrĩa tũraugire atĩrĩrĩ tũraikarire thĩ, there's a white smoke, ũyũ nĩwe tũreciririe. Mũingĩ ũga participate atĩa? Ũga participate atĩrĩrĩ, o mũndũ o wothe nĩ mũrũmĩrĩri wa kĩama fulani na mũndũ fulani. Arĩa magakorwo under DCP mena Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Good. Arĩa magakorwo na Mheshimiwa Martha Karua menake haha. Gĩtagwo PLP. P, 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 PLP ya arĩa magakorwo na Wamarwa ke tũmagwete na marĩtwa na mũndũ na kĩama gĩake, ndũĩ niĩ njũĩ mũno gĩkĩ gĩakwa kĩa DCP. Rĩu o mũndũ agoka na andũ ake mena haha thutha, na tondũ o kĩama o kĩama kĩna leadership, niĩ ndĩ Liz ngagwa mwena wa kĩama gĩakwa Na wacio angĩ mauge mwena wa kĩama gĩake. Leadership ĩrĩa ĩ haha thĩinĩ wa kĩama rĩ, nĩ makamenya makahũthĩra ĩyo ĩ kana ũrĩa makahũthĩra, bora nĩ makaiguana na andũ ao nĩ makaiguana, tondũ ona we wĩ mũrũmĩrĩri wa DCP we nĩ ũkenda kuona kĩhoto gĩaku, na koguo mũndũ wothe ũrũmagĩrĩra nĩ kuga atĩ kĩama gitũ kĩna structure na kĩama kĩa ũrĩa ũngĩ kĩna structure, koguo ũrĩa makahũthĩra no mage gũkĩhũthĩra teo ndirauga nĩguo makahũthĩra. Ndakũria rĩrĩ, Nĩ ndĩrakũnyita Njenga ũrĩa ũroria. Mũtiretha mũke gwatha ng'ombe. Yes, na nĩkĩo tũramahe. Atĩrĩrĩ, ĩno nĩ Republican Party, Njenga rĩ, andũ othe a Republican Party makarwo raini kũrĩ mũingĩ wanyita, and they are moderators. Na ona by the way, ona andũ nĩ magiragio gũtheka, atĩ gũthekerera andũ oro ũguo, tondũ mũndũ orie kĩũria akĩge mũno mũingĩ ũkauga atĩ Njenga, kũringana na ũrĩa tuona rĩ, bũrũri ũyũ harĩa ũrĩ rĩ, of aya rĩ, anga ũyũ nĩ ta aramenya issues citũ. Na nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ, ona kanitha-inĩ rĩ, nĩ gũkorwo na leadership. Sunday school ũgĩthomera na harĩa na youth rĩ, kanitha-inĩ rĩ, nĩ kũrĩ na, niĩ ndĩ Mũanglikana, nĩ kũrĩ na evangelist, kwĩna the leader na kwĩna mũhunjia. Kamũira tũkĩte harĩa kwanĩrĩra kuga twĩna ithurano cia kanitha mũthenya mũna, aya me harĩa mbere makorwo maiguithanĩirie, nĩ twaiguithanĩria mũthenya mũna kanitha nĩ ũgũkwanĩrwo nĩ gũgekwo ithurano. Koguo even in the parties kwĩna leadership, na gwakinya hĩndĩ ĩyo andũ nĩ magoka mauge ũrĩa megwĩka. Ndahota gũkorwo niĩ ndĩ Liz ngetha gĩtĩ, niĩ ndetha na kĩama kĩa DCP, mũtongoria wakwa rĩ na andũ ake arĩa maratongoria obici rĩ, matuĩte matua marĩkũ, na tondũ nĩ maratwarana mena ũrata na aya angĩ rĩ, onao kwao nĩ matuĩte atĩa, o nĩo magoka mauge atĩrĩrĩ, nĩ twatua ũguo ũguo mũrata wakwa Njenga arenda, kana tũgũthiĩ harĩa kana. Njĩtagwo Ndĩritũ, wega ũkanjĩtaga na rĩtwa. Mwalimu wa university Ndĩritũ. Kamathisi. Yes, mwalimu wa university Ndĩritũ. Na nĩkĩo ũririe atĩrĩrĩ, by then oho no Rũgamĩro hau, Liz, ndageria gũkũrehe kũrĩ Martha Wangari wa Karua, ndaigua to tarenda. Ndirarega. Toreriganĩria rĩu, reke ngĩkũrie. Ndirarega, tondũ rĩ, nĩ mũndũ aragia irio cia kwao, ũngĩhota gũthiĩ kwarĩrĩria kĩama kĩngĩ na ndũĩ ũrĩa marutaga Rigathĩ wĩra. Wa Gachagua, mũtongoria wa DCP rĩ, nĩ agakorwo irebe-inĩ? Angĩkĩaga gũkorwo irebe-inĩ nĩkĩ? Ũguo tiguo mũndũ acokagia. Nĩ agakorwo irebe-inĩ. Kĩkĩ kĩũria rĩrĩ, ta rĩu reke njũrie Njenga wone. Njenga, nĩ ũkarũgama Kabete? Ĩĩ. You see, nĩguo ndakũria atĩrĩrĩ. Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua nĩ agakorwo ballot-inĩ, na nĩgetha nĩwe ũgakorwo e flag bearer wa kĩama kĩa DCP, nake ũcio ũngĩ agakorwo flag bearer wa kĩama kĩu kĩngĩ, nĩgetha makinya ũguo ũrauga rĩ, nĩ makauga atĩrĩrĩ, ũguo twekwo interview twekwo kana twaiguithanĩria rĩ, ng'ania nĩwe ũgũthiĩ we nĩ akau arĩa angĩ mangĩkauga nĩ Mheshimiwa Rigathi nĩ makauga. Na nĩho tũkire tuga atĩrĩrĩ, Njenga, ũkũrĩtie atĩrĩrĩ, we wĩ ta mũtumia rĩ, ũraga kwendia ũhoro waku nĩkĩ? Na nĩ haha ndĩroka. Gĩatumia rĩ, nĩkĩo tũkũrĩtie. Ti kĩu ona no haha ndĩroka. The reason ndĩraga kwamba gũkwĩra atĩ niĩ ndĩ Liz ngamba gwĩka one, wĩ mũtumia or wĩ mũtongoria, wĩ mũgambo wa gũteithĩrĩria mũthikĩrĩria waku, ona ũgĩthiaga gũthurwo wĩ woman rep, ona ũgĩthiaga gũthurwo wĩ MCA, no nginya ũkorwo nĩ ũramũteithĩrĩria. Ndaigua Madam Eda. Eda atarĩria ũhoro wa affordable housing, tondũ we nĩ akomborete na agaikara na we na mbeca nĩ arahota kwĩrĩhĩra na nĩ arahota kũbook nyũmba ĩyo. No niĩ andũ arĩa ndongoragia thĩinĩ wa Kĩnyona, na nĩ kũrakwo affordable housing harĩa Kĩgumo, arĩa aingĩ nengeretwo arĩa mandĩkĩtwo factory-inĩ iria citũrigicĩirie, arĩa maumĩte Kĩnyona magoka makandĩkwo factory iria ciĩ Nairobi. Ndikugaga igoti rĩtinagio thĩinĩ wa county. Actually igoti, it's across the board, tondũ ona igoti nene rĩ in the national government. Na nĩgetha ngũteithie ngwĩre atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ county government, igoti rĩrĩa rĩrĩhagwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩyo ĩtagwo keki ya bũrũri wa Kenya, na keki ĩyo nĩyo ĩtinagio macani-inĩ, ĩgatinio kahũa-inĩ, ĩgereire in the national government. Magoti marĩa manene manene matinagio, na nĩho county government ĩkaga ĩgatinĩrio gakeki kanini, ĩgathiĩ kongerera gakeki karĩa kanini mebangĩire. Ũhoro wa ũheani wa license ya njohi, nĩma in the county government nĩkuo kũheanagĩrwo, no ũthondeki wa njohi rĩ, ũthondekagĩrwo kũ? Tondũ niĩ no njoke njuge ndĩna kĩrabu, nĩ ndĩrendia na ndĩrendia mathaa maya na nyendagia njohi ĩno, na wewe ta mũikari wa Mũrang'a rĩ, woka wa present kĩrĩa ũrendia, no nokorwo kĩndũ kĩu tikĩo ũrendia. I agree with you, nokorwo no harĩa ĩthondekagĩrwo njohi ĩrĩa ĩna thumu rĩ, kwĩ njohi njega, by the way, kwĩ njohi ta itaroraga ciana citũ, kwĩ njohi ũngiuga atĩrĩ njohi ĩyo Andũ marĩkia wĩra no manyue, na ndĩra encourage andũ manyue, no nĩ kuga atĩrĩ, njohi icio, regulation ya kũrora na kũgirĩrĩria njohi njũru nĩ ĩrathondekwo bũrũri wa Kenya rĩ, ndĩngĩkorwo in the county government, ĩgũkorwo in the national government. Reke ndĩkie, Njenga, nĩ No kwanyu Tũkĩrĩkia. nĩ Ndĩrenda tũikĩrie. mwakĩrĩtwo, Njenga, Murang'a County kũheana marũa ũrĩa gũtagĩrĩire. Yes. Angĩkorwo nĩ makiucĩtwo, nĩ ndaigua na nĩ ngũthiĩ gwĩka investigation. Atirĩrĩ, reke ngũrie. Reke You are in the ngũrie. leadership. Nĩguo ndĩrakwĩra- na rĩu igua ndakwĩra atĩrĩrĩ, mokaga- Tau twakũreka warie, no rĩu rĩ, Mũtirendeka njarie ngarĩkia. Ona andũ marauga nĩ ũhinyĩrĩirie mũno. Yes. Enda kwanja Oh. mathaa mothe. Ũraria. Thikĩrĩria. Ũkũraga atĩrĩrĩ, licenses iria iraheanwo kwanyu kũratuĩka mũheanĩte ũrĩa gũtagĩrĩire? Yes. Nĩguo ndakwĩra atĩrĩ, mũndũ okaga aingĩra obici, nyendagia gĩkombe kĩa white na kĩna mũnyitĩre ũyũ, na nĩkĩo ndathiĩ kwendia. No rĩngĩ ungumania-inĩ na kũu thutha rĩ, ũgakora mũndũ kĩrĩa augire egwĩka tikĩo areka, na nĩ tũrangiri na kwĩna enforcement ĩrekĩtwo last 2 months ago, nĩ kũrathiũrũrũkagwo kũrora, tondũ nĩ irabu imwe ciokire cikiuga nĩ kĩrabu na mũkawa, no watuĩria matwarĩte nginya tũrabu tũu mĩciĩ-inĩ ya andũ, hakuhĩ na mĩciĩ ya andũ. Ti kuga tu igana kwa igana, maũndũ mau nĩ mararorwo na nĩ marateithĩrĩrio. No marũgama, Njenga. Tambo tige hanini, tondũ nĩ nyonire ũkĩaria ndeto cia njohi rĩ, harĩ mũrata, Njenga, wakwa. Tũgĩikĩria. Ĩĩ. Arokire gwake handũ akĩire nyina nĩ ũrĩa ũngĩenda gũtuga tu mũciari, aroka mũndũ aratumĩrĩra kĩrabu haha na mũramũ license, ngũkũhe details icio. Arahũrire kũu kwanyu, arauga atĩ thikĩrĩriai, either mũkanje kana nani njuke na anake, tondũ rĩrĩ mwa license, tondũ aria na mũndũ ũyũ wĩ hakuhĩ ha nyina rĩ, kwanja tiguo ngwĩnjenga nĩ rũthingo, ona rũthingo ũguo kĩrabu kĩroka mwena ũyũ tu. Kĩrabu nĩ kĩbatiĩ, Njenga, kũheo license angĩkorwo nĩ kĩ away mita 300 kuma handũ hau harĩ na thukuru, natharĩ, residence. Resident and all that. Na rĩu rĩ, ũyũ nake akamwĩra, thikĩrĩria, ndigithia njigĩte kĩrabu gwakwa, tondũ ena license ya kuma kwanyu, ndaria ũhoro wĩgiĩ kaunti yanyu. Nĩ ndĩrenda tũikĩrie. Tũgĩcokereria. Ngũcoka nayo he ndagĩka ĩmwe. Ndĩrenda tu kũgĩa na rĩrĩ na kĩmenyithia kĩa wonjoria. Okay. Ndĩrenda gũikĩria, no he ũndũ ũkoretwo ũgĩthumbũra meciria makwa, nĩ ngũmwĩra twacokereria tabarĩra ya kĩmũrĩ. Tũikĩrie, coke kahinda gatarĩ kũnene. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twaingĩra harĩa hetagwo ha gũtiriha. Ũyũ arauga rangi ya nguo ya hao warembo yote ni UDA, wabarikiwe. Kamere makuhĩrĩrie mone rangi ũrĩa wĩ nguo-inĩ. Nakauga wabarikiwe. Chama tawala, chama tawala. Atĩ Njenga, hena mũndũ wanjandĩkĩra atĩrĩrĩ, atĩ onawe nĩ ũgũcemagwo nĩ roho wa UDA mũndũ wa tai. Nĩ wega andũ mamenye ĩno no tai njoire Ĩtagwo rũcinĩ. band orange. Naitwa Wena Mary, hatirĩ na yellow, ni naitwa band Mary orange. from Nakuru. Mimi biashara yangu ya kuuza nguo imeharibika kwa sababu ya uongozi mbaya. Sasa hivi nimeshindwa hata kulipa mkopo wa shilingi 65. Sasa wanataka kunichota hata baada ya kuongea nao. Akauga tafadhali nisaidieni. Jitagwo Bogwa kuma Maunarok, ithuĩ tũrĩ turie uria kurathie. Ndirami understand, nĩ ngũgeria kũmĩthoma wega, no twacoke cokeria njamba ya wĩra. Ũndũ ũrĩa ũrangia nĩ ũmwe, ona tũkĩrĩkagĩrĩria, ndĩrangio nĩ atĩrĩrĩ, Liz warũgamire na kĩama kĩa UDA, githĩ tiguo? Andũ arĩa othe marigicĩirie mũthuri ti Rigathĩ wa Gachagua othe nĩ a UDA. Thaa ici mangiuga nĩ mehera kĩama, nĩ kwagĩa na by elections ingĩ, tondũ kĩama nĩ gĩeka atĩa? Othe nĩ a UDA na othe marauga ũru wa maũndũ marĩa marekĩka, makaria ũru wa SHA, makaria ũru wa affordable housing, makaria ũru wa maũndũ maya mothe. Liz, mũkĩingĩra, maũndũ macio mothe marĩ manifesto-inĩ ya UDA mothe, hatirĩ ũndũ ona ũmwe ũrekwo nĩ President William Ruto. Na ti irebe ndĩramũhũrĩra, nĩ gwĩciria ndĩrageria gwĩciria atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mothe marekĩka, Ithuĩ twarĩ na njamba ya wĩra Azimio na Yes. na tũtiregaga kuga ũguo. Twagocokire mĩgongo irori-inĩ cia Azimio, yeah? Na nĩ tũĩ ũrĩa manifesto ya Azimio yaugĩte. Inyuĩ nĩ mũĩ wega manifesto ya UDA ũrĩa yaugĩte. Ndenda kwamba kũhe kanya, no nĩ tũgũcokereria ũnjĩre atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũgũkĩra muge arĩa nĩ oru, na ũrĩa kĩama-inĩ kĩu nĩkĩo wĩ Kĩnyona, nĩkĩo wĩ MCA, ũrĩa kĩama-inĩ kĩa UDA, rĩrĩa mũgũkĩra muge arĩa nĩ oru, nao arĩa makauga gĩtuoniei ũrĩa inyuĩ mũgwĩka, twĩrei, tuhei agenda cianyu, tondũ ona agenda iria mwĩ nacio rĩ, nĩ agenda cia ciĩka constitution-inĩ ya UDA. Tũgũkinya hau. Okay. No he kĩũria. Ona reke nguongerera aya rĩ, ona nĩ gũtwara the plan. Actually, next time woka nĩ gakũnengera a copy ya the plan ya, tondũ mwaprintĩte ikaihũra gũkũ ithuĩ twaigire na twarĩ na ciarĩ, by the way, ya Azimio na ĩno ĩngĩ. Enda twĩna njenga twathire gũcuha na marori nĩkĩ kanjũria ũguo nĩguo ngũcokeria, ndũkĩnjũria. Mwena Njenga mwathire gũcuha na marori nĩkĩ? Tondũ tweritwo nĩ itinga itinga nĩ Odinga, aciari aitũ makaheo 6,000. Nĩtiguo, Njenga? Ĩĩ. By the way, tiga maũndũ maya mangĩ andũ matindaga makiuga atĩ gwetha mawĩra ithuĩ tiarĩ kũu. Ndaimaginaga mami ahetwo 6,000 Every month. Every month, ngona nĩ ndarũma rũmikio hanini. Kĩu nĩkĩo twĩna Njenga, tondũ also your mom nĩ akinyĩtie mĩaka ĩyo. Rĩu andũ matige ma mawĩra na marĩa mangĩ. Kĩu nĩkĩo niĩ twathiĩte gũcuha, ona tũtũmĩtwo kũrĩa tũtwarutaga wĩra na maũndũ mothe rĩ, ndathiĩ ngiri cigana? 6. Then kaĩ andũ akĩrĩ ũhoro wa maheni. Rĩu rĩ, ĩno nĩ manifesto, ĩno nayo nĩ ĩngĩ maroiga ũũ, no arĩkia gũkinya rĩ, mwahĩtania ningĩ ĩkerwo atĩrĩrĩ, Ti njega. Ti njega. Kaĩ tũkoragwo twĩ ciana bũrũri ũyũ? Yes. Enda. Ĩĩ, hau rĩ, hau Njenga nĩho niĩ ta niĩ ta enda ndaikarire ngĩũria, ngiuga atĩrĩrĩ, gũtingĩtuĩka Rigathĩ wa Gachagua e thirikari-inĩ rĩ, aranjĩra affordable housing nĩ njega, auma thirikari rĩ, akanjĩra ti njega. Gũtingĩtuĩka mũndũ e thirikari-inĩ rĩ, aranjĩra SHA nĩ ĩraruta wĩra, no auma SHA ndĩraruta wĩra. Na hau niho mwananchi wothe ndĩrenda kũmũtwara, ngwĩre tigana na kwĩrwo manifesto ya Dr. William Samoei Ruto. Liz, ngwĩciria hihi ona angĩkorwo atarĩ na ũhinga no akwĩre yahutĩtie maũndũ marĩa mothe ũrona William Ruto akĩruta. By the way, we rĩ, waingĩra UDA rĩu ka warĩ wayo? Ndaingĩrire UDA 2020, hĩndĩ ya gĩthurano gĩa 2022. Oh. Ũguo ndarĩ wayo. Koguo aya nĩ andũ a UDA. Ithuĩ tũrĩ andũ a UDA. Ah, sawa. Ithuĩ tũthiĩte na William Ruto, tũkona atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa manifesto ya William Ruto rĩ, nĩgetha athurwo rĩ, nĩ arĩtie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo affordable housing. Ĩrĩa rĩu we werekeire kũgĩa na nyũmba. Ĩrĩa rĩu niĩ njerekeire kũgĩa gũtuĩka gĩtonga. Householder. Gĩtang'a House tuĩke owner. house owner. Number two, William Samoei Ruto rĩ, nĩ augĩte mbeũ njĩthĩ rĩ, nĩ akamahe a good start kana ũndũ wa gũtũma meteithie kĩmaica. Nĩwe ũcio arehete kĩndũ gĩtagwo Nyota Fund. Angĩkorwo mũndũ ndarĩ na ũhoti wa gũthiĩ college rĩ. No nĩ wega ngũririkanie, Nyota Fund ndĩrĩ Kenya tu. Ndĩrĩ Kenya, ĩ World It's Bank. it's But you see, wĩra wa kũrombe na kũ make sure ũndũ ũcio nĩ woka rĩ, nĩ president ũrehaga. Nĩ ta gwaku nyũmba, ciana ciaku cina right ya kũrĩa, no nĩwe ũkũmenya kũrĩa nyama ĩyo ĩkuma. So President William Ruto rĩ, nĩ akinyĩrĩte maũndũ maya na njĩra nene. Ta rĩu he hĩndĩ arega kũheana ga scenario athire rũraya, tondũ nĩ arenda monetization ya social media, TikTok, Facebook, maũndũ maya mothe yũke Kenya. Na rĩu andũ acio makĩmwĩra nĩgetha maplant company ya kũmonetize kana nĩgetha platform ĩyo ĩteithie wa akenya 100%, no nginya marehe kĩrĩa kĩu gũkũ. Akĩrwo kĩganda kĩu thitima ĩrĩa kĩrenda, akĩona no a shut down half of Kenya. Koguo President William Ruto rĩ, erwo ũguo nĩ andũ a US rĩ, no nginya ũkeciria atĩrĩrĩ, because this is a developing country, nĩgetha mĩaka ĩngĩ 10 ndikanathiĩ ku approach andũ a Meta manjĩre kiugo ta kĩu rĩngĩ rĩ, can I start doing something ya gũthondeka thitima citũ ũndũ ingĩ sustain kĩganda ta kĩu. Kĩganda kĩu gĩũkaga gũkũ rĩ, gĩkũrehe mĩeke ya mawĩra gũkũ gwitũ Kenya. Na njuge, in fact, ta rĩu mũndũ, andũ aya wonaga mekaga skits ciao Facebook, andũ acio mekaga film, andũ acio, reke tũtige, reke harĩa hagĩthiĩ wega rĩ, tũkauga nĩ hathiĩ wega. Ta rĩu niĩ tondũ ndĩ somehow I'm very active on my social media platforms. Facebook niĩ nĩ monetizete. We might not be there, but some years back Facebook ndĩarĩ na monetization. Ndĩronire mũndũ mũnene wa mĩtongoria ya maũndũ ma digital wĩtagwo Dennis Itubi aikarĩte thĩ na andũ a TikTok akĩmera rĩu rĩ Kenya nĩ ĩkinyĩte handũ mu monetize kĩndũ gĩtagwo TikTok nĩgetha mũyuthi ũcio ũra create content rĩ onake akona kĩndũ. Nĩ ndaigua tha mũno Njenga nĩ ũndũ wa message ĩyo wathoma ya mũndũ ũrahinga wĩra wa kwendia nguo. Njĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ witũ nĩ gũkũra ũrakũra. Ndamũthaitha andũ aitũ a biacara, ndamũthaitha, please let us grow with time. Angĩkorwo wendagia nguo nduka-inĩ yaku, ũkahingũra nduka ũkendia nguo, thaa ici no hagĩe na ga challenge tondũ nao rĩ andũ arĩa mareka maũndũ ma sales kana kwendia nguo na in bulk kana na ũingĩ mũno rĩ nĩ andũ arĩa marendia nguo ici social media. Ũngĩingĩra hwaĩ-inĩ Njenga na Ndĩritũ haku ũikarĩte thĩ ũguo ũthiĩ TikTok nĩ nduka nĩ nduka theri andũ marendia nguo makendia iratũ makendia kĩ. Ta rĩu ũngĩthiĩ thĩinĩ wa mitandao hena andũ matũ challengeaga mũno, andũ ta Shiko ũkona mũndũ ũcio rĩ andũ no gũ complain mara complain we ararehe container after container after container. Ngwĩre atĩrĩrĩ, please let us move with time. Nĩ tũgũthiĩ tũrathiĩ nĩ ta ũrĩa thaa ici ũngĩthiĩ kũndũ ta US ndũnindaga gũkora mũndũ wa gũkwenderia maguta, you just press a machine kĩrĩa ũgekĩra ngari yaku gas. Ĩtatwĩra atĩrĩrĩ, yes, Itubi nĩ aragia maũndũ macio. Ĩĩ, Dennis Itubi nĩ aragia. Kĩrĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, there is so many things gwĩ thirikari kana wananchi kana toguo Dennis Itubi ahetwo responsibility nĩ thirikari. You don't come and scream before things happen. Tondũ kĩrĩa gĩatũma ngwĩre kĩu rĩ ũthiĩ ũmũkinyĩrie ũmwĩre atĩrĩrĩ, nĩtũiguaga nĩ harĩ nyamũ njega ĩtagwo creative economy, reke mere Kenyans. Yes, yes. Ĩkana atĩa mũndũ witũ, the mere Kenyans. Yes, yes. Nĩ atĩa maugaga rĩu rĩ ambũrũka mere o hau tondũ tuona mathaa maitũ nĩ tagũthira mathaa. Nĩ kwendaga kwĩra by the way Njega mbeũ njĩthĩ atĩrĩrĩ, hena watho Njenga wĩho ũretwo Computer Misuse and Cyber Crimes Act of 2018. Mũgĩtũmĩra ng'enda rumana ka ũrĩa ũkwenda, but there is an act. Kwĩna cyber threats na ũhoro wĩgĩmainie na Communication Authority ĩrĩ ho. Cyberbullying nĩ ngananie ona mũgĩtũmĩra tondũ Njega kũratuĩka atĩ maita maingĩ ũrĩa Alice na arĩa angĩ reke ndĩmatũmĩre ta aya me haha nĩ atĩ mũndũ aretha mũndũ mũnini akamwĩra ona hingũra even pseudo accounts. Tũmarorete ũguo gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo pseudo account. As long as Njenga nĩ ũrahingũra na thimũ ĩno yaku kana computer yaku no ũkanyitwo. Thomai tũgĩthiĩ gĩthurano tondũ kwatuĩka atĩ Njenga wakorwo kũrĩ mwaka andũ ethĩ mekũhera nĩ ũrĩa megũthiĩ na mbere na gĩthurano kĩa 2027 ũhoro wĩgiĩ andũ kũruma gũthũkanĩria marĩtwa. Thiĩ ũthome ona ũkĩragwo anga thimũ nĩ yaku na bundles nĩ ciaku, ũthiĩ ũthome watho ũcio Computer Misuse and Cyber Crimes Act. Reke tũke kũrĩ we atĩrĩrĩ, so woiga ndũrĩ thĩinĩ wa UDA no ũrĩhagwo Ndauga nĩ atĩrĩrĩ, UDA. Nĩ wega kuga na nĩ wega andũ gũtarĩria Tondũ hena thurĩtwo kĩũria na ndĩrenda kĩama rĩrĩ, kĩa tondũ hena UDA. kĩũria ndĩrenda gũkũrũmanĩrĩria nakĩo. So thaa ici rĩ Thurĩtwo na kĩama kĩa Kĩa UDA. UDA. Yes. No tikĩo ũrahũrĩra irebe. Nĩ gũ challenge ndĩra challenge harĩa hena thĩna. Okay, number 2, kwĩna andũ maroiga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo ndũretĩkania na sera cia kĩama rĩ, ta ũrĩa Odinga ekire kũrĩa Kĩbĩra, aumire agĩthiĩ akĩrũgama na kĩama Mũgucia Marwanga na ithe akĩrũgama. Twanona andũ mahana ũguo mũraremwo nĩkĩ kuga atĩrĩrĩ, akorwo nĩ manjenga mũingĩ nĩ ũrathikĩrĩria ũguo mũroiga rĩ, tuone ũmwe wanyu kana atatũ marũgamĩte kĩama to test the ground. Two, ũkĩgathwo na DCP mũhĩtania na Rigathĩ rĩ, ũgaikara oho ũkĩmũhũra o ũrĩa mũrahũra UDA tondũ nĩ yanyu. Ithuĩ twarĩ twĩna mũthuri ũyũ twarĩ aci tũikaraga na tũkĩhotwo na tũkĩkohoka. Niĩ ndathondekirwo gĩthũri mĩeri ĩyo njũkĩte na kũrĩa kwanyu kwĩ mũkawa na hau ngĩgutha heho 3 months. Nĩrĩ tũkũgĩa na integrity atĩ ndaga gwĩtĩkania na kambuni ya RMS ndingĩrũgama na kũrĩa Njenga ndĩmĩrumage no kuga nyambate na harĩa harĩ HRD nĩ kũringana na ũrĩa ndona ndahotwo thabarĩ. Nĩrĩ ũgima wa siasa ũrĩkinya hau? Ngwĩciria Nĩ bũrũri ũrakũra na andũ nĩ marathiĩ magĩtaũkagwo na andũ nĩ marathiĩ makĩmenyaga kĩhoto kĩao, whether you are in that party or you are in the opposition, nĩ ũrakũrana gũkorwo nĩ ndathurirwo na kĩama gĩkĩ, ndathurirwo ndĩ mũgambo wa mũikia wa kura ũrĩa wanjikĩirie. Na rĩrĩa twathire na Mheshimiwa Ruto, maũndũ marĩa twerĩire andũ a gwakwa na arĩa twerĩire bũrũri wa Kenya, twamerĩra twĩ kĩama-inĩ kĩu, ndigwĩciria niĩ no nyone nĩ gwathiĩ ũru njikare oho tu itekuga hena thĩna atĩ tondũ nĩ ndathurirwo na kĩama kĩu. Na njuge tu na ndikwenda gũcokera tondũ hau nĩ wauga ũhoro wa DCP rĩ, ingĩthurwo na kĩama kĩa DCP, ngwĩciria mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo very careful na kwaga, tondũ mahĩtia metagwo mahĩtia nĩ gũcokera, nĩ maũndũ marĩa tũkerĩra andũ aitũ na kĩama na mũtongoria witũ, tũcoke tũke tũmagarũranie, tondũ Waihũra kĩrĩa kĩagĩire thĩna ta rĩu no igua my sister arauga atĩrĩrĩ, werĩ nĩ egwĩtwo gĩtang'a, just e hakuhĩ gwĩtwo gĩtang'a, nĩ ekũgĩa nyũmba. Nĩ andũ aigana me kũu macinani, nĩ andũ aigana aikia kura makahota kũrũgama kana mangĩrũgama haha mauge atĩ tondũ Mheshimiwa President e gĩtĩ-inĩ na nĩ mamumĩte thutha nĩ marahota gwĩtwo hena a certain number. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, ona kaba ũgĩkorwo ndũkanende gũkorwo wĩ gĩtonga kĩmwe thĩinĩ wa itũra, andũ 99 nĩ athĩni, no we wĩ wiki no we wĩ gĩtonga. Na nĩho rĩu harĩa tũrĩ harĩ thirikari, na nĩkĩo twenda kũmĩ challenge, tigai kuoya mbeca ciria cingĩteithia andũ othe nigetha andũ atatũ makorwo me harĩa nĩo maranegena makiugaga ũrĩa thirikari ĩ njega tondũ nĩ marahũna, no andũ aya angĩ 97 mahũtĩre message iria ciothe ũra receive hau rĩ, nyingĩ ciacio marauga atĩrĩ, nĩ tũrahinga wĩra. Tũrahinga wĩra atĩa na slogan itũ rĩ, na mũnene witũ hĩndĩ ĩrĩa twathire nake gwitũ Kĩnyona rĩ, twaugire atĩrĩrĩ, tũkuoya mama mboga na twathire na hurubaro for sure tũmĩthondekete, tukiuga tũkũmũruta haha tũmwambambatĩrie, but for now angĩkorwo nĩ mũndũ wa mtumbo ũrahinga rĩ, angĩkorwo nĩ mũndũ wa mama mboga ũrahinga rĩ, ũrĩa wĩ harĩa igũrũ wĩna kĩganda rĩ, we araigua hinyĩrĩirio atĩa? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, Njenga, ti kĩama tũhũraga, nĩ mwerekera twethagĩra president ũkamũririkania ũrĩa twerĩire andũ aitũ. Number 2, twarĩ onawe haha na ũhoro wa nyũmba, wagweta atĩ ũhoro wa nyũmba tondũ kwĩna handũ itananyita. Tauga atĩrĩrĩ, ti andũ othe ta my sister marahota kuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ mekũhota kũrĩha mbeca icio a certain percent nĩgetha mahote kuona. Ta njĩra atĩrĩrĩ, kwĩna mũndũ ũrarĩhwo 50,000, nĩ mwandĩke, ararĩhwo 50,000, nĩ aratinio igoti, nĩ aratinio SHA. No affordable housing rĩ, itinagio mũndũ wĩna payslip, itinagio mũndũ wĩna, na nĩho tũrauga mũndũ wĩna payslip na atinagio nĩgetha ahote, no nĩ andũ aigana thĩinĩ wa ciringi 50,000 atĩ egũtinio ahote, ona maragĩkwandĩkĩra nĩ andũ aigana mangĩhota atĩ nĩ mangĩkũrĩha nyũmba. Ambohe ndagĩka ĩmwe nĩgetha ngũtarĩrie ũhoro wa nyũmba. Ũhoro wa nyũmba rĩ, nĩ mũndũ wĩyendagĩra itiguo, ta rĩu ithuĩ twĩna Njenga rĩ, angĩkorwo nĩ arendera aragĩtinio nĩkĩ na nĩ mũndũ mũhũtu, tũrokwĩra iria tũrengagwo nĩguo ndĩrakĩũria. Kwanja twarengirwo mweri mĩeri ĩrĩ nĩmwe tũkĩrakara mũno. Angĩkorwo we nĩ ũrarakara ũcio ũkũrĩhagwo ngiri 50 na ngiri 30 na nĩ aratinio. So ngwendaga kwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro wa nyũmba Njenga rĩ, no wega tũkeraga andũ it is personal through e-Citizen. Hena kanyũmba we nĩ njũĩ nĩ ũikaraga nyũmba nene, we Ngai nĩ akũrathimĩte, do you know hena kanyũmba karetwo studio house karendio ciringi 900,000? Nĩ twathiĩte twĩna Njenga gwetha. I agree 100%, and it is good. Ũngĩtara 5% of 900,000 nĩ ngiri 45, nĩ ngiri 45. Nĩ andũ aigana acio mena payslip, gĩthomo nĩ kĩritũhire, matirahota kũrĩha school fees, irio ciĩna goro, twarie ma, you see, it is good. So abatiĩ kũrĩhaga rent. Nĩguo tũroria atĩrĩrĩ, ona no araigua ũru nĩ rĩrĩ, ndĩratinio, nĩ ndĩrarĩha rent, nĩ ndĩratinio, nĩ njikarĩirwo nĩ mũtũrĩre, economy nĩ ona ndarĩ hĩndĩ arĩkinya ahote atĩ nĩ agakorwo na 30% ahote gwĩka atĩa. Kũtakoragwo na mwĩhoko. Ndirĩ mwĩhoko wa affordable housing kũrĩ andũ arĩa me thĩ mũno, ndirawona na ndingĩwĩtĩkia. Ta rĩu do you know tũkĩrĩkĩrĩria kũrĩ andũ metĩkĩtie Njenga, and I have friends na nĩ heaga mũno gĩtĩo, manjĩraga o matingĩaka na matingĩgũra o professionally nĩ agũkombora nyũmba. Ũracemania na mena mbeca nĩ njũĩ, ona ti mbeca nyingĩ, uga atĩrĩrĩ, niĩ rĩ ndangĩenda gwĩthĩnia na mĩako, I know, no acio rĩ nĩ arahota kwĩrĩhĩra nyũmba ĩyo. Tũraria ũhoro wa mũndũ, ithuĩ tũraria ũhoro wa kĩama gitũ kĩaragia ũhoro wa mũndũ mama mboga. Number 2, ni mũrũgamo wa nyũmba, njugaga atĩrĩrĩ, nĩ mangĩarorire andũ arĩa mena payslip nini rĩ, na tondũ no maratinio na matigakinya hau rĩ, nĩ mangĩagĩire na kamũbango ga kũmera atĩrĩrĩ, Andũ arĩa mangĩhota kũgũra nyũmba rĩ nĩo megwĩka atĩa? Nĩkũrĩkia tũrarĩkia. Ambai mũnjĩtĩkĩrie. Akĩrĩkia. Ũkĩrengwo na Njenga mũnene wanyu arĩ thirikari. Are you aware? Onake tũrauga onake akĩiguaga. Na matiaririe Njenga. Onake rĩ. Number 2. Namba ũthikĩrĩrie Nĩkũrĩkia tũrarĩkia actually. Tũrauga atĩrĩrĩ, kĩama gĩkĩ gitũ kĩa UDA gĩgĩthurana rĩ, gũtirĩ handũ twaugire, tugaga ũhoro wa health na twariririe haha ũhoro wa ũrigitani, twaugaga ũkũhutia mũndũ wothe wĩ thĩ mũno na wĩ igũrũ mũno. Na hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na NHIF andũ othe marĩhaga ciringi 500, ũrĩa warĩhĩte mbeca nyingĩ mũno. Thaa ici rĩ, ũngĩthiĩ payslip-inĩ ona andũ arĩa mandĩkĩtwo arĩa marahota kwĩrĩhĩra mbeca iria matinagio na ũtungata ũrĩa marona nĩ maũndũ matiganĩte. Njenga on Friday na we twarĩ na Waigũrũ haha. Tũkĩrĩkia, Ivy aranjĩra tũrĩkĩrie hau. Nĩgetha twĩrane ma, ndarĩ mathiko Gatara, Gatara ĩ kũrĩa Mũrarandia. Mũtumia ũcio arĩ KU, araikarire mĩeri 6, arathondekirwo almost 2 years, araga kũhona, arakua, araikara good 6 months mocarĩ, na arendagwo ciringi nigetha ũnjĩre tũkĩrĩha nyũmba na tuone affordable housing ici na tuone SHA. SHA ĩramũrĩhĩire ciringi 168, no nĩ aretagio ciringi 800. Family ĩyo ĩratũrire mĩeri almost 7 months. Tũramũthikire Friday. Nĩkũrĩkia. Ndũnjũria atĩrĩrĩ, nĩkĩo ndĩrakũria atĩrĩrĩ, thirikari ĩyo rĩ, nĩ ĩngĩrũgama haha ndĩmahũrĩre rũhĩ. Amba ũreke In fact, ona ndirĩ na time. Number 3 ya mũico, ya mũico yakwa yuma ya slogan. Reke ndĩki tondũ nĩ ũkũhetwo time. Slogan tugire atĩrĩrĩ, Gen Z marauga atĩrĩrĩ, tuko card. Na niĩ njuge atĩrĩrĩ, kuga tuko card rĩ, nĩ slogan. Niĩ ta rĩu njugaga atĩrĩrĩ, tũcokie Riru wa Mũrang'a. Ingĩigua opponent wakwa akĩaria ũhoro wa Riru wa Mũrang'a rĩ, niĩ nĩ menyaga nĩ mũndũ mũhũgũu. Angĩkorwo Gen Z marauga tuko card nĩgetha twĩregister, marauga tũrenda kwĩregister tũkainũkia mũnene wa bũrũri nake akamĩoya, ithuĩ no tugire ako card na red card. Atĩrĩrĩ, he maũndũ maingĩ mũno Liz mũanalyzaga kana maũndũ marĩa mwendaga kũrehe nĩgetha mwananchi amene thirikari o ta ũrĩa mũngĩhota. Ndĩmarehe atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũrauga ũhoro wa house levy. Mũndũ wa wĩra nake rĩ, nĩũĩ nĩ aprotectwo nĩ thirikari na kĩndũ gĩtagwo NSSF. NSSF rĩ, tene rĩ, yarengaga mũndũ ciringi 200 mũruti wa wĩra. No thaa ici NSSF ĩkũrengaga 6%. Na ĩka make sure, thikĩrĩria, no ĩyo nĩ retirement plan, no ka make sure nyũmba wĩ retired. Singapore. Rĩkia please, rĩkia nĩ gũthiĩ tũrathiĩ. NSSF ta rĩu mũndũ mwandĩke gũkũ kwa Royal Media. Royal Media mũrĩhagĩra 6%, nake akerehera 6%. Igoti rĩa nyũmba Liz ũrengagwo what percent? Ndũĩ, tondũ o mathrivaga na kĩndũ gĩtagwo propaganda. Thirikari ya William Ruto 1.5%. No ndĩritũ witũ rĩ, nĩ wongereirwo 6%. Ũrengagwo 1.5 ya house levy, no through no ndũkarie cia pesa. Through no through NSSF rĩ, no through NSSF rĩ, through NSSF rĩ, thirikari nĩ ĩmĩkĩte sure atĩ employer waku nĩ arakũrĩhĩra kĩndũ gĩtagwo 6% every month nĩ ũndũ wa retirement yaku. Ndĩmwĩre kwa heri, nĩ ndĩrona andũ aitũ a Kĩamba, andũ a Kĩamba nĩ ndĩrona nĩ mũranjĩrorera, team two term nĩ ndĩrona nĩ mũranjĩrorera, mũthuri wakwa, baba, cousin ciakwa, family itũ nĩ ndĩrona nĩ mũranjĩrorera, athikĩrĩria a Inoro, ndĩmwĩre tũgũthiĩ na mbere kwaria ma, tondũ ma ona ĩngiumbĩkwo no ĩkarirũka. Njuge nĩ two term to support William Ruto na andũ maregister SHA na affordable housing. Tũrĩkĩria asanti. Mere kwa heri. Thank you very much mwĩroreri witũ, we wĩ mũikari wa Mũrang'a. Twacokia ngatho na ndĩrakũhoya kura yaku na ngauga tũthiĩ na mbere na gũcambia ngoma nginya rĩrĩa tũkahurũka. Amen. Tirĩrĩ Njabaira, tũrĩkĩrie hau ona tũtinaria cia mũndũ gwĩtwo Kang'ata na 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 Rigiji. Nĩkĩ Rigiji araugire Kang'ata warega gũka? Threats kwĩhũrĩrwo gĩthũri warega gũka. Tũrĩkĩrie hau, tũrĩkĩrie hau. Andũ a Mũrang'a matingĩciria no merirwo nĩ Njabaira. Aya tũkũmahothera nĩgetha mũkamenya nĩ mũndũ wĩna hinya, nĩgetha mũkamenya mũndũ wĩna hinya. Liz Mbugua nĩ MC kũrĩa Kĩnyona na Eda Wanjirũ Kĩrũka nake arakiuga ngano wa kuma kũrĩa Kĩamba. Thimo 4 7 thimo 4 7 njengaroga ũndũ ũrĩa wa bata wĩgiĩ ũgĩ no kwĩgĩra na ũgĩ mwene, na kũgĩa ũgereri nĩguo ũndũ ũrĩa ũngĩ wa bata mũno. Njenga tũkũmera atĩrĩrĩ, mũndũ kwĩĩta mũteti ti kuga nĩ kũhĩga. Ona inyuĩ thiĩi mũgeke ũtuĩria Njenga, Mũtikameragie tũrĩa nyonaga ndeto Njenga nĩ kwanyu nĩ kũrĩ itara Ĩĩ. Ciĩ tũnyoni. Ĩĩ. Gĩtara Thonjo. kĩaringaringwo rĩ, tũtwana twa nyoni nĩkĩĩ twĩkaga? No kwamba. No gwathamia tũnua. Ĩĩ. Tigai kũmeragia ndeto atĩ mũrerwo nĩ ateti na inyuĩ mũgathoma mũkamenya ũrĩa kũhana. True. Tũcemanie nawe Exactly. hwaĩ-inĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũkera. Na twathiĩ matũra-inĩ, Njenga, kana Ĩĩ, tũrathiĩ matũra-inĩ na tũrathiĩ itũra rĩtagwo Kĩa Ng'ombe. Kĩa Ng'ombe ĩ kũrĩa Thĩka. Handũ hagwĩtwo wodi-inĩ ya Kamenu, Thĩka, kaunti-inĩ ya Kiambu. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ mũndũ ũgwĩtwo Moses Ngigĩ, ũrĩa nake ũhungũrĩte mwena ũcio, na nĩ agũkorwo agĩtwĩra Kĩa Ng'ombe yetirwo Kĩa Ng'ombe nĩkĩ, nĩ ng'ombe marĩ nyingĩ kana nĩ ng'ombe maimĩtwo ĩ, kana gwathire atĩa nginya gũgĩtuĩka nĩ gwetwo Kĩa Ng'ombe. Mũtindie thayũ mũngĩrorĩma gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.